shesheni ya Inoro TV. Mwanyane kunyitanira na ithuĩ hwaine wa muthe ma nĩ mohoro maitũ ma Inoro hwaine gakena muno nĩ gukorwo ngĩkũnyita ũgeni nĩgetha tũkũmenyithie marĩa ndĩkĩtwo mohoro makoretwo magĩgũthagathagĩra muthenya mũgima. Niĩ ngetwo Jabi wa Njaũ, mũtori witũ na njĩra ciĩko etagwo Wangari wa Macharia, na rĩu maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie hwaine wa ũmũthĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaine. Ũthuthuria wa ndigiri iria ciothe ciĩkĩrĩirwo ũcuke kwambĩkwo. Munini wa president kuha Kiambu Odinga akĩhũndũka na Meru. Ministry ya gĩthomo kuga mĩbango ya gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo nĩ mĩtirihe. Na rĩu tũkĩambĩrĩria mũtambũrũko witũ wa mohoro wa muthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji nĩ orĩtie mũnene wa borithi Hilary Mutyambai araramie neti yake ihenya-inĩ rĩa gũthuthuria ũkinyanĩru wa maratathi ma gĩthomo ma atongoria arĩa maretha iturwa. Haji arekereirie riboti ĩno o rĩrĩ mũnene wa borithi Hilary Mutyambai orĩtie rũhonge rwa ũthuthuria rũhĩke ũthuthuria wa maratathi ma Johnson Sakaja na Wavinya Ndeti arĩa maretha iturwa cia gavana Nairobi na Machakos. Rũhonge rwa borithi rũingĩrĩire ndũgamano ĩrĩa ĩrigicĩirie ũkinyanĩru wa maratathi ma gĩthomo ma seneta wa Nairobi Johnson Sakaja na seneta wa Machakos Wavinya Ndeti, na rĩu mũnene wa borithi Hilary Mutyambai orĩtie rũhonge rwa ũthuthuria rũhanyũkie ũthuthuria wa ũkinyanĩru wa maratathi mao ma gĩthomo. No kũringana na mũtongoria wa thitango cia mũingĩ Nurdin Haji, ũthuthuria wa maratathi ma gĩthomo wagĩrĩirwo nĩ gũtabanio kũrĩ arĩa othe mekĩrĩirwo nganja nĩ komishoni ya ithurano na mĩhaka. Amwe a arĩa makoretwo na ciũria cihĩkĩro cia mathomo mao nĩ hamwe na gavana wa Taita Taveta Granton Samboja, Jimmy Wanjigi na mũmbunge wa Dagoretti ya Rũgongo Simba Arati gatagatĩ ka angĩ. Haji ũrĩa ũheanĩte nginyagia tarĩki 1 mweri ũkĩte maabitha a ũthuthuria makorwo marĩkĩtie ũthuthuria na magacokanĩrĩria ũira, augĩte he bata honge itiganĩte cia mũingĩ ithuthurio kana nĩ cinyitĩte itemi harĩ kũheana maratathi ma ngungo. Seneta wa Nairobi Johnson Sakaja athiĩte na mbere na gwĩtetera thutha wa komishoni ya gĩthomo kĩa university kũrekereria namba ya indo iria agĩrĩirwo nĩ kũneana kuonania nĩ athomeire mathomo ma science university-inĩ ya TIM bũrũri-inĩ wa Uganda. Can the CUE as well ask each and every other candidate who has gotten certification to provide the same? There is no set of law for Sakaja and another set of law for the rest of Kenyans. Hamwe na wĩra ũrĩa komishoni ĩno ĩrenda kuma kũrĩ Sakaja nĩ marũa ma kuonania nĩ ekire kothi ya ũrũgamĩrĩri, marũa ma kuonania nĩ etĩkĩrirwo nĩ university ya TIM, kĩbandĩ kĩa mũrutwo, moimĩrĩra ma igeranio, mbica ya kũhumbwo thũmbĩ, ũira wa marĩhi gatagatĩ ka mangĩ. I went to present my credentials to the CUE. I presented to them part of what he's asking for. I presented my degree certificate. I presented my transcripts. They then contacted, as per convention and as per our laws, they contacted the National Council for Higher Education, the counterpart council in Uganda, who then contacted the issuing university to confirm the validity of those documents.
Aria mekunyitikana na mahitia no magathikirwo nginya kioho kia miaka 3 na maimwo rutha rwa kurika githurano-ini. Ngiribotera Inoro TV ijitagwo Gathoni Wanjihia. Aini moretie aikia a kura gitaro-ini kia gatagati matigetikire kwahuranio ni undu wa mirugamo itiganite ya uteti. Mugithi-ini wa kuhunjia thayo uria twikaneirie matura-ini matiganite ma Murang'a moretie aikia a kura magetikira gutua matua mena ugi na magathura andu aria magoka kumateithia. Ainia nyimbo cia kigoco na mataro mambikite kambi yao kaunti-ini ya Murang'a umuthi ari muthenya wa keri kuria maracemania na muingi. Tauni iria ciothe mekuhitukagira megukoraga kirindi kinene kiyumiritie gikienda kuona andu aria macanjamuraga ngoro ciao na miruri iyoirwo ni micamo ya mwanya. Kuna nyumba ambaye haina baba na mama, nyumba ni ya baba na mama. Arua alichaguliwa, alifanya vizuri kwa kuchaguliwa. Juu atatusimamilia nini pande ya mama. Mimi nataka baba aongoze na mama. Juu mimi baba akiongoza anatuelekeza pahali pazuri. Muoroto munene wa mugithi uyu ni kuhinyiriria muingi bata wa kugacirithia thayo mbere hindi na thutha wa githurano kinene kiria kiraririirio mweri-ini wa kanana. Tuliamua kuunga baba mkono hapo kitambo hata kama hajachagua mama, na ikawa saa ile amechagua mama tena ikawa ni mzuri kabisa. Unajua baba alitengeneza mambo yetu ya muziki mpaka tukapewa pesa mzuri ya skiza. Oroho merite muingi ugathura atongoria aria mari na kioneki na mangi marutira wira. Hii tumesema ni baba na mama. Laudi hii tena wa mama tuko juu zaidi. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Atongoria kiama kia Azimio One Kenya Alliance hamwe nao maugite riu hatire nganja gitaro kia gatagati ga bururi hakuhi giothe kiramanyita mbaru. Atongoria aya makiuha aikari a kaunti ya Meru maugite thirikari yao ni gatua Meru tauni iria nene ya iganda gitaro-ini kia irathiro ria bururi. Haron Njoroge wa Maina ni aratariria kuma kaunti ya Meru. Kiharo gia Kinoru kaunti-ini ya Meru muthenya wa Juma kinyitite ugeni mbutu ya Azimio One Kenya Alliance igitongorio ni Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka gatagati-ini ka atongoria angi. Andu a Meru mugeni atongoria maugite ati riu gitaro gia gatagati kiraina rwa Azimio na ati makiria gicunje kia 70% kia aikari a gitaro kiu marauga Odinga nowe president wa gatano wa bururi. Anaye macho na anaye sikio na nimeona kama leo Meru imechacha na Meru imenena. At rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo. Mlima imebadilika. Kenya nzima imeamua kwamba watampatia ndugu Raila Amolo Odinga kiti cha urais tarehe 9 mwezi wa 8. There is a wind of change in Mount Kenya region. Na the wind now inaongozwa na baba. Na hiyo tsunami ya baba imefika Meru. Hapa Meru tunataka 70% ya kura ingie kwa ndebe ya baba. Atongoria ya aria mambire kuhingura wobici cia Azimio cia kaunti ya Meru tauni-ini ya Meru thutha wa kwariria muingi itura-ini ria Mikinduri merite ya ngetheria ati mareiraga nio ene kura cia kirima indi uyu ni mwiro wa ngoro. Wale walikuwa wanafikiria wametangulia, lakini Kiswahili nasema kutangulia si waliahidi stadium kila county. Unaona hizo stadium? Unaona hii stadium? Yule anaweza kuchunga shida za Wakenya ni Raila Amolo Odinga.
Atongoria na mbuto ino ya Azimio no mongereire ati ni magethera arimi a miraa iria niyo munyiginyigi wa utonga wa Meru thoko cia mabũrũri ma nanja na kugitira thoko ya bũrũri wa Somalia iria iriga gucokererio ni President Uhuru Kenyatta. Hata kule DRC naongea na rais kule Tshisekedi kufungua kule soko kubwa ya miraa kule pande ya Kongo. Sasa alafu tutajenga viwanda vingine hapa ili vijana waweze kupata ajira sawa sawa. Hiyo mkataba ya miraa itawekwa sahihi hapa Nairobi tarehe tano mwezi wa Julai. Wewe weka miraa yako maji, nyunyusia maji, tengeneza shamba, soko imepatikana na hiyo kazi imekwisha. Oho maugite ati niguo mahuthirie arimi thogora wa urimi guteithia onjoria na ngombo utungata wa ugima wa mwiri na githomo gitari marihi magekirira kuhurana na ungumania. Raila akisema tutapigana na ufisadi na Martha aseme wafisadi wataenda jela, Kalonzo akiwa hapo na wao, mujue Kenya imebadilika. Kuma ituri ciothe cia gitaro kia Mount Kenya iria ciumaga huho mbutu ya Azimio igitwikania gitaro giki muthenya wa keri kirumaniririo yugite iri na umate makiria makura milioni 5 cia gitaro giki. Ruhuho ruru rugacitirira gikabu-ini kia Odinga tariki 9 mweri wa kanana handu-ini ha Inoro TV. Kuma guku Kinoru kaunti-ini ya Meru njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Senata wa Nairobi Johnson Sakaja, muria wari governor wa county ino Mike Sonko, hamwe na muhuraniri wa giturwa kia governor county-ini ya Machakos wa Vinyandeti, makamenya wega haria marugameire thabari-ini ya gukinyaniria mito yao ya uteti muthenya wa rucio. Kamiti ya gutithania mateta maria maandikithitio ni ateti ikarekereria matua mayo muthenya wa rucio megie mashira maya matatu hamwe na mangi. Na reitua ria shira wa muhuraniri wa senata county-ini ya Kiambu Karungo wa Thang'wa riria rigutanyitwo kurekererio umuthi rikarekererio muthenya wa Jumatatu. Kamiti ino ikoretwo gitithania mateta ma ateti kiumia giki na gatagati ka mashira 262 maria marakinyitio mbere yayo, 163 ni marikitie gutwithanio. Munini wa President William Ruto ni okireire ang'ethaniri ake ni kiria augite ni kwendikithiriria na kwihitha thutha wa President Uhuru Kenyatta na kuhuthira mweke ucio kuha muingi na ciraniro itagakinyanira. Akiariria muingi itura-ini ria Nduberi kaunti-ini ya Kiambu, Ruto augite ati ngwataniro ya Kenya Kwanza noyo ina mubango ungirugamia na kwarahura utonga wa bururi. Julius Karaithi wa Munene niwe ohariirie ripoti ino. Mimi nawaahidi ndugu zangu watu wa Kiambu na watu wa Kenya, kuanzia tarehe 9 mwezi wa 8, kwa mapenzi ya Mungu tutapunguza gharama ya mbolea kutoka 6,500 ya saa hizi mpaka shilingi 2,500. Tutapunguza gharama ya mbegu. Tutahakikisha kwamba kila mkulima ako na bei ya sawasawa ya mazao yake, na tunawasaidia wakulima watuzalishie chakula ya kutosha. Chakula ifike sokoni kwa bei nafuu, tuondoe brokers, tuondoe makatel, ili kila Mkenya aweze kununua chakula alishe familia yake, na tuondoe aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya, kwa sababu we cannot continue the way we are continuing. Kuna wengine walikuwa wanasema ati kwa sababu hapa Kikuyuni hatuna presidential candidate ati hamtatoka kupiga kura. Mimi nimetembea hapa Kiambu, Your Excellency, for the last 4 days. Na ile kura itapigwa hapa itazidi ile ilipigwa 2017. Na hawa watu ya Kiambu wanasema hii ni kura yao, kwa sababu wanataka kupiga kura ya kupunguza bei ya unga. Wanataka kupiga kura ya kupunguza bei ya mafuta ya chakula. Wanataka kupiga kura ya kupunguza bei ya petroli. Katibu wa Doito, ni andũ aigana makaumĩra kĩroko tene kũhũra kura ya William Samoei Ruto? Wakati serikali ya Kenya Kwanza itachukua
tutahakikisha Wakenya hawataingia kwa madeni kwa njia ya kiholela holela, yani serikali inafuliza kimataifa na mwananchi anafuliza hapa chini. Tunataka tuwe na usimamizi bora wa kiuchumi, na ndio kwa sababu tunasema uchumi kwanza na yale mambo mengine baadaye. Sio ni sawa sawa? Change is coming. Change is inevitable, and change will happen on 9th of August 2022. Ile tunawaomba, kwa sababu nyinyi ni wapiga kura wazuri sana, tarehe hiyo mtu asibaki nyumbani, zote tutoke. Nilikuwa nikiona mnasema kumira kumira. Mnasemaje? Kumera kumera. Siku hiyo tunataka kuonyesha Kenya mzima ya kwamba Wakenya wamechoka. Na twambe tuikirie oro hanini no ndugathie kuraihu tondu tugicokeria ntoko na mangi maingi nigukorwo ngikumenyithia kuria minister wa githomo Professor George Magoha atinda mwena wa Buruburu no ria atinda ageka mwena ucio. Koguo ndagika nyinyi tugikorwo tugicokereria. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Madam, unanukia poa kama asubuhi fiti. With new Ariel Lavender, nitabaki fresh siku nzima, msafi na mwenye harufu ya kuvutia. Yani ni usiku na bado unanukia vizuri tu kama ngware. Kwa marĩtwa makwa njĩtagwo Purity Wangari kuma Kigumo Sub County, Murang'a County, ndĩ board member Kangari United Dairy na ndĩ mũrĩmi wa iria. Tukoze tukenete muno nĩ ũndũ wa Irũngũ Kang'ata seneta witũ ũrĩa watũrũgamĩrĩire mwaka mũthiru hĩndĩ twarĩ na thĩna wa kũingĩrwo akaunti-inĩ thirikari ya Murang'a, agĩtĩkĩra gũtũtetera igoti-inĩ na mbia ciake o nginya tũkĩhotana tũkĩhota gũthiĩ na mbere na wĩra witũ, na nĩkĩo ihoya ritũ nĩ rĩmwe, tũrahoya Irũngũ Kang'ata tuĩke gavana wa mwaka wa 2022. Huyu Kang'ata ni mtu ambaye anaelewa mambo na ni mtu ambaye hako na msimamo. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Egotire mugwe wa bara wanahĩtũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro rĩu nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhĩtũka rĩu Topcare tũkũreheire mũgũnda mwerũ cua ũrĩa tũreta Juja phase 28 kũndũ gũkũ nĩ kũirige wega, barabara cia thĩinĩ tũgatema wega na kwĩna maĩ na thitima. Thogora gũkũ gwa Topcare tugaga atĩrĩ nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginya 645,000 only. Warĩha ngiri 100 ũgetĩkĩrio wake hau hau. Tũcerere Roiro Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Topcare nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. No twende mũtongoria ta Moses Kuria nĩgetha tũrehere thibitarĩ, atwakĩre thibitarĩ gũkũ gwitũ tondũ twagĩa na arwaru tũmatwaraga kũndũ kũnene na kũrĩa kuonekaga gũtirĩ ndawa na twĩna thĩna wa mandagĩtarĩ marĩa mekuo. Tũrenda gũtigĩrĩra atĩ mathibitarĩ mothe Kiambu mena ndawa, ambulance na mandagĩtarĩ arĩa marathondeka andũ arwaru, arĩa mena mĩrimũ ya kĩmerera, arĩa mokĩte maternity
na nginya arĩa maraikara na mawathe. Kiambu County kaba mwena wa Ngai. Karibu sana ukamuonie taine sitting area igana kiharo taruha ni hothe area ya kwiri mwena uyu naguo wigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite wona wardrobe uria cigana uria uribangaga nguo ciaku no kaiga theko ya mbeca ino nayo niyo kitchen guku ni Zuri Court nyumba cia 3 bedroom master ensuite kilomita 3 kuma Thika Super Highway. Craven Estate ni marakohe offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mieri 8 tuhurire thimo 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality. Kazi ni kazi yelele mama Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe tuthina mbere. Muriega aikari a Kiambu haritwa ni Wainaina wa Njangu ndugamite giti kia gavana Kiambu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet pinda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiambu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu gathimoi Madeginya igoro na Wainaina wa Njangu. Wemwega, Jetogo Paul Weganjo. Brico Homes is now in Nyeri County number 19. Goku ni Nyeri Chaka kwa J. Uratowe na project kirorerwa ireto Greenfield Gardens ya muigano wa 50 by 100. Nano makinyama ni kuma Nyeri na Rumoro Road. Kore na thitima na mae, ona shio varavara ni all weather. Thogora ni ngiri magana matatu ma mirongo kenda na ithano na deposit ni ngiri igana rimwe. Balance urihe na mieri 6. Twina Mega Investors Day mweri 25th of June niguo wigwatere broti yaku. Kwa uhoro makeria tuhurire thimo namba 0721-077-077 kana utushere Jewel Complex Roysambu second floor. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Orege ni twacokererio ni mitambo ya Inoro TV tugethina mbere ni ati Minister wa Githomo Professor George Magoha ni areire muingi ati ni gugakorwo na irathi cia kuigana cia arutwo aria othe maraingira junior secondary mwaka uyu ungi mutaratara-ini mweru wa githomo. Magoha augite ni marikitie ikereka ria mbere ria waki wa irathi na riu marikite ikereka-ini ria keri rigitigirira waki wa irathi 3,500 ni wareka gwikinya muthia-ini wa mwaka uyu. Wangari Maria wa Muigana ena riboti ino. Hari irathi 10,000 iria irabatarikana gukinyaniria mathomo ma kirathi gia 6 mutaratara-ini mweru wa githomo. Irathi makiria ma 6,000 ni ireketie gwakwo na gugikinya muthia-ini wa mwaka uyu icio ingi 4,000 ni igukorwo irekete. Around September or late August we shall have delivered the 10,000 classrooms. Minister wa Githomo George Magoha uria waritie aricera-ini thukuru-ini cia airetu cia Buruburu na St George's County-ini ya Nairobi augite ni maratanya kugia na irathi 2,000 thukuru-ini cia muthingi county-ini 15 iria mathurimite na makona ni ikinyanirie ikiro na ire no hoti wa kuhuthika ta junior secondary. And we are in the process of ensuring that the capacity there, the extra capacity that's in these schools are tapped into the junior secondary school section and to ensure that we top up the number of teachers in the high school that they are going to be joined with. Magoha augite no makoretwo makinyitanira na thukuru cia andu kiumbe na maratanya thukuru ici ni igukorwo na irathi 5,000 cia gukinyaniria woyani uyu. I have officers in Nyeri, officers in Bomet and Kisumu. Next week we are going to go to Western to continue to inspect, because our colleagues in the private sector have said that they will have more than 5,000 classrooms ready.
Ministry ya Githomo yugite ni rathondeka mutaratara uria ukahuthika woyani-ini wa arutwo aya niguo arutwo othe makagia na mieke ya kuingira thukuru cia secondary, na ongereire ati ni marecurania kwahurania irathi imwe thukuru-ini imwe cia gukomwo na gucitua cia arutwo a kuinukaga niguo kuhe mweke woyani uyu. This is important because we want the day concept to be encouraged so that as many of these children as possible go to the schools nearest to them. We do not expect the cutthroat competition that comes with the standard 8. That has been delayed to grade 9, which will be 3 years from now. Makiria moguo Magoha augite arutani ni makoretwo makiheo mathomo megemaine na mutaratara mweru wa githomo, including the private school teachers. They are being trained. There are also teachers in our TTCs across the country who are being converted to CBC teachers. If you like, you can go and check. So there is actually no gap. When we start, the teachers for grade 7 and 8 will be ready. Arutwo matanyiheire milioni 1 guothe bururi-ini nio maratanywo gutiriha mathomo ma kirathi gia 6 mwaka uyu niguo kiambiriria-ini kia mwaka ukite makorwo makiruguria irathi cia junior secondary. Ngiribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo yathondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingi na mokaga na marangi maingi ngurani. Mabati maitu ni metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagirira nyumba cia biacara na cia guikarwo. Niguo gwetia oda yaku tucerere showroom-ini itu mwena wa Roiro Town na no tucerere rurenda-ini rwitu niruo www.roiromabati.co.ke kana ukenerere utungata wa kureherwo mabati maku hari uri gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ndirenda kutigirira mundu wothe ukwenda kuruta biashara ndanaremwo ni kuruta biashara ni undu wa kwaga mbia cia kwambiriria wira. Nikio twina kigina tukwambiriria gitwo Hustlers Fund na tunyitanire na thirikari ya kibururi ni tugutigirira ati o constituency thini wa Kiambu ni yaheo ciringi milioni 250 o mwaka nigetha andu makahota gukomba ona matari na taito. Kiambu County kaba mwena wa aya imotora muthia out hii ciana ciao kamuria migunda kigayo mwariku aya warauga atia niki urauga ukende muonie kuria migunda tigarire kundu kwina raithi kilomita 2 kuma haria kangundoro ndi gukaha mugunda-ini ni goko gugitagwa Dagmar Guruni Green Gardens. Aya niki ndume hau na wena thitima ukaide muonie ya igora gogotie kendo gutari thukuru nayo ndikire haha na maneighbor maya kwage atiriri ni macucangite bei nginya 380 na deposit uraigira ciringi 50. Kwa bici cia juire bici citori ti haria Roiro bypass CNM center first floor. Dagmar Land Investment, we promise we deliver. Unataka kuwa fresh na confident siku nzima? Ongeza Downy Concentrate mwisho ukirinse nguo. Teknolojia yake speciali itazuia harufu mbaya kushika nguo zako huku ikitoa harufu freshi siku nzima. Hata nikisweat siku nzima niko freshi, niko Downy. Ijaribu sasa kwa 20 bob tu. Nitwahotire kurikia thoko 5 nituhotete gukorwo tugikinyira arimi kumahe mbegu na kumahe fertilizer irio ni ciongererekete maita tamana nituhotete kuongerera mai thiini wa Kiambu kwina population ta 18,000 people mena mai turikitie thibitari 4 gioka miaka 2 mithiru twakorire barabara nyingi muno iremereire ukiona nitwagirire gukorwo twina machini citu cia gututhondekera barabara na nikio ndiramwira turoiga ati ni Nyoro Tano fresh. Pepsodent Habo Jeru. Turakurehera mutukanio wa mwanya wa indo cia kimerera.
thĩinĩ wa ndawa ya magego ĩrahota kũhũrana na bakteria ĩkahe magego na kĩni gĩaku hinya gũkũgitĩra we na famĩlĩ yaku. Ũkengu waku nĩ wa bata. Rĩrĩ marakũngũĩra mĩaka 5 ya ũtungata mũgacĩru, Dhahabu Land Limited nĩ marenda wĩgwatĩre gĩcunjĩ kĩa mũgũnda mũgemu kũgema nĩguo Dhahabu Plains Matu Phase 2. Nĩ marakwenderia 8 acre na thogora mũbacĩrĩre biũ wa 380,000 harĩa ũrarĩha deposit ya 50,000 nayo balance ũkarĩkia na mĩeri 10. Ningĩ mena ofa ya 330,000 peke yake kũrĩ ũrĩa ũragũra cash. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0707 177 177. Force 1 nĩ ndawa nyongerere hinya ya kũraga mĩnyoo ĩrĩa ĩna mũtukanio wa mwanya wa levamisole na oxycloxanide iria ciũragaga mĩthemba yothe ya mĩnyoo ikĩro-inĩ ciothe cia mĩkũrĩre. Force 1 ĩkoragwo na cobalt na selenium iria icokagia appetite na ũgima mwega wa mwĩrĩ wa mahiũ, ũguo gũcokia riri thutha wa kũgũmĩrwo nĩ mĩnyoo. Force 1 ĩhũthĩkaga harĩ mahiũ me manini na marĩa mahinyĩrĩrĩkĩte tondũ ĩtonyaga kũrĩa mĩnyoo ĩhithaga. Force 1 ĩninaga mĩnyoo kaimana na ĩgacokia riri kũrĩ mahiũ. Force 1 nĩ ũndũ wa mahiũ matarĩ na mĩnyoo. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma ũmũthĩ ma Inoro hwainĩ. Tũgathiĩ kũraihuthie na mbere na kwĩrora tabarĩra itiganĩte cia Inoro TV tondũ wona ciĩ handa thaa ithatũ nĩ ngũcokereria haha na mohoro mangĩ maingĩ tondũ andĩkĩtwo mohoro no marathiĩ na mbere na gũthagathagĩra maũndũ matiganĩte. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ tũgĩa kĩrĩko tũmanie thaa ithatũ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia, niĩ njĩtagwo Njambi wa Njaũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Nicholas Gathagu Ngumo. Nĩ mũriũ watigaire Ngumo Gathagu na Wangũi Ngumo kana wa Mũirũ. Maciaranĩirwo na mũtigaire wa mũciĩ Ngumo. Nĩ mũthuri wa Lydia wa Njĩra na Virginia wa Heti. Nĩ ithe wa Winfred wa Ngũi, Caroline Muthoni wa USA, Pauline wa mũciĩ, mũtigaire Alex Ngumo, James na Lucida wa USA, wa tene na Caroline na Jairo wa Irimo. Nĩ guka wa Whitney, Sin, Kim, Isaia, Bob, Emmy, Job, Deborah, Gabi, Hakim, Abigail, Lex, Pishon na Rex. Andũ maracemania kwa mũciĩ mũkũrũ-inĩ Nyĩrĩ, Ibis Hotel na All Saints Cathedral kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Nyĩrĩ Funeral Home Outspan wa gatano mweri 24 ũyũ wa ĩtandatũ. Mitha ya mathiko ĩgakorwo Kirĩti Stadium mũkũrũ-inĩ, mathiko marũmĩrĩre gwake Kĩanjerũ Gathuke Mũndũ. Nicholas Gathagu Ngumo koma thayũ. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Wallace Kamau Kahĩa, nĩ mwana wa Tĩrĩ Hiram Kahĩa na Zipporah Njeri. Nĩ mũthuri wa Damaris Gathoni, nĩ ithe wa Mũtĩrĩ Daniel Kahĩa, Peter Gathuru, Hana wa Ngũi, Ruth Njeri, Mero wa Mbũi, Samson Thiga na Naomi Njeri. Aciaranĩirwo na Samson Thiga, Mero wa Mbũi na Samuel Maura. Nĩ mũthoniwe wa Jeremia Kamira, Lawrence Kang'ethe na Paul wa Rũhiũ. Maramue wa Njeri Kahĩa, Nyambura Gathuru na Wanjirũ Thiga. Nĩguo kawe wa ciana nyingĩ. Kũracemania gwake wa Mũcwe Kĩbathithi thaa 10 ya hwainĩ na PCA St Andrews Church Nairobi thaa 11 cia hwainĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo KU Referral Memorial Home wa kerĩ mweri 21 mweri wa gatandatũ thaa 2 rũcinĩ. Mahoya magakorwo PCA Kĩbathithi Kaga thaa 4:30 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake wa Mũcwe Village Kĩbathithi Kaga Lari Kiambu County. Gĩkome thayũ Wallace Kamau wa Kahĩa. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Elder Ann wa Mbũi Makũmi wa PCA Kiambu Presbytery Kiambu Parish. Nĩ mwarĩ wa Mwendwoneire Virginia wa Njirũ Gacũnga. Nĩ mũtumia wa Wallace Makũmi. Nĩ nyina wa Robert Makũmi wa Katal, Hilda Makũmi wa Ashut Engineering, Brian Makũmi na Brandon Makũmi. Maciaranĩirwo na Elder Ruce Njaga wa USA, Nicholas Gacerũ wa USA, Arani Gacũnga wa Gĩkomba na mũtigaire Caroline Njeri. Nĩ mwarĩ mũthoni wa mũtigaire Samuel wa Ithaka na Eunice wa Ithera.
nĩ maramwe kazini na tata wa aingĩ. Kũracemanio PCA Kiambu Town o mũthenya thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatuĩke Unifaro Kahawa West Jumatatũ mweri 26 thaa 2. Igongona rĩgakorwo PCA Kiambu Town kuma thaa 4. Mathiko nĩ mũgũnda-inĩ wa Kĩbico Ikorokoro Kiambu County. Eldan wa Mbũi makũmiũrwo mama kwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Briana wa Gĩciga Cũhĩ thutha wa ndwari kĩonekire mweri 12 ararĩ mũrutwo wa Cute Kids Kindergarten. Nĩ mwana wa Frederick Gacũhĩ wa Nyĩrĩ na June wa Njiko. Nĩ mwarĩ wa nyina na Brighton wa Nyĩrĩ Gacũhĩ wa Good Hope School. Kauka ka mũtigaire Justus wa Nyĩrĩ na Mĩrĩ wa Ngeci wa Nyĩrĩ. William Nyaga Mwangi na Agnes Muthoni Nyaga. Kũracemanio kwa mũciĩ Kasarani Hunters na mathako-inĩ Nyĩrĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatuĩke Youth Funeral Home wa kerĩ mweri 26 thaa 2. Mahoya na mathiko marũmĩrĩre kwa mũciĩ mathako-inĩ Nyĩrĩ. Briana wa Ngeci nĩ tũrakwendete mũno no Ngai witũ arakwenda mũno makĩria. Hurũka moko-inĩ ma Mwathani. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Esther wa Njiko Kĩmani. Nĩ mũtumia wa mũtigaire Robert Kĩmani Kagũnda. Nĩ nyina wa Frederick Kagũnda, Margaret Gathoni Mũtura, Alice Waithera na Zipora wa Irimũ kana wa Petro. Atigaire Francis Mũhũhũ, John Njoroge na James Mũngai. Aciaranĩirwo na mwendwo nĩ Lilian wa Mbũi Gĩthĩga. Nĩ cũcũ na cũkũrũ wa aingĩ. Kwao nĩ Kanunga. Andũ a nyũmba na arata maracemania gwake mũciĩ Kanunga o mũthenya kwambĩrĩria thaa 11 hwaĩ-inĩ kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkatuĩke Unifaro Kahawa West wa gatatũ mweri 22 thaa 2. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Mary Immaculate Catholic Kanunga kwambĩrĩria thaa 4. Mathiko marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake Kanunga hakuhĩ na Kĩbubuti Primary. Esther wa Njiko Kĩmani ũroma makwega kuraga. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ kĩa Berita Waithera Mbũgua wa Kenya Forest Service. Nĩ mwana wa Hana Karuri Mbũgua na mũtigaire Joseph Mbũgua wa Niga. Kwao nĩ Ting'ang'a Kiambu. Nĩ nyina wa Macenjeri. Aciaranĩirwo na Njoki Patrick Irene Ndung'u, mwendwo nĩ Ireheri Konyo Gĩthige Kĩbũthũ Disho Njoroge Kamĩri na Mũgo. Nĩ tata wa Brenda Winnie Matilda Frederick Gatai Mbũgua wa Mbũi na angĩ. Nĩ kũracemanio kwa mũciĩ wa Nũgũ Ting'ang'a thaa 10 kũhoya na kũharĩria mathiko. Mwĩrĩko Kenyatta University Teaching and Referral Hospital Bypass mũthenya wa kerĩ mweri 26 thaa 2. Igongona rĩa mitha rĩgakorwo kanitha-inĩ wa Divine Mercy Catholic Church Thara Ting'ang'a thaa 5. Thutha mwĩrĩ ũhurũkio kwa mũciĩ wa Nũgũ Ting'ang'a. Koma thayũ Berita Waithera Mbũgua. Nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Pauline Waithera Gĩthũgũ. Nĩ nyina wa Sam, Zadi na Shiko Gĩthũgũ. Nĩ mwarĩ wa Peter na Gradwell Gĩcoho Ngũgĩ. Aciaranĩirwo na Wallace na Ann Ngũgĩ, Mase na Samuel Kariuki, Wiri na Sia Gĩcora. Nĩ tatoe wa Erika, Erin, Nuru, Neema, Keita, Baraka, Wema, Neema, Fadhili na angĩ aingĩ. Gũgacemanio All Saints Cathedral Nairobi mũthenya wa gatano mweri 17 na Jumatatũ mweri 20 thaa 11 hwaĩ-inĩ. Nĩ ũgakorwo na memorial service mũthenya wa Kiumia mweri 19 thaa 8 ACK St Peter's Cathedral Nyĩrĩ. Nĩ ũgakorwo na igongona rĩa mahoya All Saints Cathedral Nairobi wa kerĩ mweri 21 thaa 6 thutha mathiko marũmĩrĩre Lang'ata Cemetery. Pauline Waithera Gĩthũgũ, hurũka thayũ. nĩ mũkũmenyithio gĩkuũ gĩa Simon warũkĩra Mũhia. Nĩ mũthuri wa Teresia Njeri warũkĩra. Nĩ mwana wa tigaire Mũhia warũkĩra na Alice Wairimo Mũhia. Nĩ mũrũ wa nyina na Jane Mobi Mũhia, Francis Jau Mũhia, atigire Njoroge Mũhia, Wambũi Mũhia, Mĩrĩ Njeri Gatonye na Mĩrĩ Nyoka Kĩgoco. Nĩ ithe wa Bishop George warũkĩra wa ACF, Alice Wairimo wa Kaguru, Joseph Kamau, Richard Njoroge, Jane Mũhaki Maina na Peter Jega. Nĩ guka wa aingĩ na tũguka tũingĩ. Andũ maracemania gwake mũciĩ Thĩndĩgua Jiji o mũthenya kũhoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo Nazareth Hospital Mortuary wa kerĩ mweri 21
ĩmwe mweri wa gatandatũ. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo St Gregory the Great Catholic Church Thĩndigua, na thutha mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Thĩndigua jiji. Guka ũroma makwega kuraga. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Veronica Micere Ngai, mũtumia wa mũtiri Elliot Ngai Gacingai, mwana wa atiri Kĩbetũ Makonyo na wa wĩra Kĩbetũ, nyina wa Nyaga Ruth wa wĩra Business Lady wa Kadogu na Kagio, Mũrĩithi Ngai nĩ wa Mũmũra Ismail Ngurubani, Mwangi Muthoni Grace Kafoi Kanini na mũtiri Kabarata. Aciranĩirwo na mũtigairĩ Betha mũtiri Nyemo na wa Kafari. Nĩ atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ kũracemanio gwake mũciĩ Kĩũria Village na America Hall Ngurubani mũthenya kwambĩrĩria thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Moya Mission Hospital Karira mũthenya wa Jumanne mweri 21 mweri wa gatandatũ thaa 2 rũcinĩ. Igongona nĩ ACK Goka Church na thutha mathiko gwake mũgũnda-inĩ Kadogu, Mwea, Kirinyaga County. Veronica Micere Ngai, ũkome thayũ. Nimukumenyithio gĩkuũ gĩa Samueli Mwangi Mugo kana wa Rũkũngũ. Nĩ mwana wa Tigaire Mugo Gĩthitũ na Njeri Mugo. Nĩ mũthuri wa Mũtigaire Tabitha Njeri na Mĩrĩ Muthoni. Nĩ ithe wa Margaret Muthoni, Stephen Mugo wa Nyahururu, Grace Njeri, Peter Maina, John Masharia, Boniface Kamau, Stephen Mugo wa Nairobi, Hannah Wangari, Josephat Butha, James Kife, Simon Mushororo, David Gĩthitũ, Aris Wanjiko, Francis Kariuki, Kenneth Maina, Jane Wanjiko, John Geshia, Stanley Kiarie, Joyfrey Kamau, Patrick Kuria, Samuel Mushiri, Zakari Gĩthitũ, Wilfred Ndung'u na Tigaire Irũngũ na Esther Wanjiru. Maciaranĩirwo na Wangari, Maina, Kamau na Wambui. Nĩ guka wa aingĩ. Andũ maracemania gwake mahiga merĩ. Mwĩrĩ ũkautwo North Kinangop Catholic Hospital Mortuary mũthenya wa Jumaine mweri 24 mweri wa gatandatũ thaa 4. Mathiko magakorwo mahiga merĩ Mawingu Scheme, Kebeberi, Nyandarua County. Komathayo Samuel Mwangi Mugo kana wa Rũkũngũ. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Joyce Waithera wa Jehia. Nĩ nyina wa Rubeni wa Jehia kana Kabena. Nĩ mwarĩ wa Mũtigaire Rubeni wa Jehia Gacau na Rachel wa Ngeci. Nĩ mwarĩ wa nyina na Mũtigaire Jeni Nduta Shege, Peter Gacau, Evanson Njiri, Amos Njoroge kana Bothi, Mĩrĩ wa Mbui, Margaret Mwihaki kana Mama Kim, Julius Karanja kana wa Njiri na James Kamau. Nĩ mwarĩ wa ithe na retired senior chief Francis Gacau Ruben, Mũtigaire David Njau kana wa Rũhuho na Edward Mwangi kana Anko Juma na angĩ. Andũ maracemania Sagas Hotel Thika Road mũthenya thaa 11:30 hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkautwo KU Funeral Home wa kerĩ mweri 21 mweri wa gatandatũ thaa 3. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa ACCNS Gĩcagi-inĩ. Mathiko marũmĩrĩre mũciĩ kwao Gĩthumu Kandara, Murang'a County. Hurũka thayũ Joyce Waithera wa Jehia. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Joyfrey Irũngũ Gacũgũ. Nĩ mũthuri wa Susan Wambui. Nĩ mwana wa Tigaire Morrison Gacũgũ na Susan wa Rwĩnũ. Nĩ ithe wa Aris wa Rwĩnũ, Morrison Gacũgũ, John Gĩthae, Catherine Wanjiru, Moses Njoka, Peter Mugo na Michael Ibia. Aciaranĩirwo na Watĩrĩ, Mũtigaire Moses, Jerry, Wanja na Wairimũ. Nĩ ciciarawe wa Kenyanjui, Mase, Frida, Wangui na Janet. Nĩ maramuo wa Mũtigaire Difatha, Thegea, Mũtigaire Graham na Esther. Nĩ guka wa Irũngũ, Ryan, Ive, Mwangi, Bridget, Jeff Gĩthae, Jeff Njoka, Wesley na Susan Wambui. Racemania gwake Kagomi Village Kahũti. Mwĩrĩ ũkautwo Kangĩma Mortuary Jumaine mweri 24 mweri wa gatandatũ thaa 2. Igongona rĩgakorwo ACK St Peters Kahũti Parish kuma thaa 4 thutha hurũkio gwake Kagomi Village Kahũti. Hurũka thayũ Joyfrey Irũngũ Gacũgũ.
Kiambu Marina Gardens marakwenderia na thogora wa 3.2 million na mirihire ni mihuthu na oho ni marakunyitithania na financial. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice in East Africa. Tunagikeno muno tukimurehera project njeru kuria Malindi niyo itagwo Malindi City Breeze Phase 2. Mugunda uyu wi gatagati ka lami igiri. Lami ino yumite Malindi town igoka haha Cola Beach na lami igi ithiete all the way tikinya kuria Marafa. Wina miembe iraciara no hote gwaka mucie waku kana wake mucie waku utware Airbnb. Wi haha ni uguthie kuria bici utare na irato no kilomita 1 gaturumo 6 hura na bene wi haha nigetha igwatire kanyamu kuria muci wa Malindi twaikara kou ona miaka ni gutura mingaingi. Karibu Transafric College Thika, college ya kiriu iria ndongori hari guthomithia arutwo na magatuika njorua cia mathomo. Transafric College Thika tutongoragio ni wendi munene wa kwenda gukuria taranda na gukinyaniria ikiro itangigerekanio. Tukoragwo na kundu kwega muno gwa guthomera hari athomi aria marenda kugacira na aria marenda kugia na kindu kia mwanya. Nitutamburaga wirutiri wa arutwo undu uria utumaga merutaniria makiria. Kwiyandikithia hura 0722 518 307. Transafric College Thika, developing people, inspiring future. Thutha wa kuinikiria Amani Gardens Phase 1 riu Golden Dreams Land and Properties Limited nitucokereirie na Phase 2 broti cia 50 by 100 na rodaika 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga kundu kwina mai thitima ona neighbors irigiceirio ni Masinga Level 3 Hospital, Police Headquarters na Masinga Boys High School. Thogora ni ciringi 250 ukariha deposit ya ciringi 50 balance ukarikina meri 3 na wagura cash ni ciringi 230 oho no wigwatire broti cia 50 by 100 thini wa Precious Gardens Malindi daika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Thogora ni ciringi 120 na wagura cash ni ciringi 100 na marihi maya ni hamwe na title deed. Hura 0718004455 wabishi ni Ruiru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Kazi ni kazi, yelele mama. Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe tuthina mbere. Muriega aikari a Kiambu haritwa ni Wainaina wa Njangu ndugamite giti kia governor Kiambu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet. Pinda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiambu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu Radimoi Madeginya igoro na Wainaina wa Njangu. Rere marakungwira miaka 5 ya utungata mugaciru. Dhahabuland Limited ni marenda wigwatire gicunje kia mugunda mugemu kogema niguo Dhahabu Plains Matu Phase 2. Ni marakwenderia 8 acre na thogora mubacirira fiu wa 380 hari orari ha deposit ya 50 na yo balance ukarekia na mieri 10. Ninge mena ofa ya 330 peke yake kuri ori oragura cash. Kwa uhoro makeria hura thimu namba 0707 177 177. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid fuel capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Egotire mugwe wa mbara wanahĩtũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro rĩu nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhĩtũka rĩu top care tũkũreheire mũgũnda mwerũ cua ũrĩa tũreta Juja Phase 28 kũndũ gũkũ nĩ kũirige wega barabara cia thĩinĩ tũgatema wega na kwĩna maĩ na thitima thogora gũkũ gwa top care tugaga atĩrĩ nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginya 645,000
only. Wariha ngiri igana rimwe ugetekerio wake hau. Tucerere Roiro Greek Towers first floor kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom. Gatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthie na mbere na kwirora ceceni ya Inoro gakihoka ati muthenya waku no watinda wega kumoro kiroko na riu na agikinya mathaa maria ngwiraga ni makurika thiini wa tabarira ya menya kihoto giaku nigetha utaukwo ni watho oro ndumwe na kihoto giaku ni ritwa riakwa ni Kihara wa Mwangi nyambe ngeithia andu akuria kaunti ya Naikuru andu akuria Njoro andu akuria Defo andu akuria Maunaro andu akuria Elbagon Turi na Moro matura mau mothe ni guthie na mbere na kwirora ceceni ya Inoro gatho cia mwanya na muthenya wa umuthi thiini wa studio na wakiri Naomi Wajiko oro ndumwe na wakiri Purity Mureithi na nio megukoma magituteithiriria kwaria ndereti ya tugukorwo nayo muthenya wa umuthi tukiariria uhoro wa insurance na hinda twari uhoro wa insurance wanaigua hingiriria ngari cia guthana ukaigua ciro cio no watigirwo insurance kana hii insurance niwe gukorwo ekiriha ukarigwa andu aya metagwo insurance nia hihi kana ukaigua nyumba ni yahia no mundu ucio ni araigite insurance na nyumba iyo ni gukorwo ekirihwo ni insurance kana hihi ikaga kurihwo ikwaga kurihwo niki mawatho maya ni mutugukorwo tukirora nigetha we onawe hindi ria woka kwenderio insurance hihi kana ikorwo ni ya biashara kana ikorwo ni yaku we mwene uraheo ya ugima wa mwiri kana ikorwo hihi ni ya githomo kana ikorwo ni ka biashara wina korenda kwera insurance ukorwo ukimenya ukioya insurance ino ukumioya na mawatho mariku na niki kigatuma ukarihwo kana kigatuma ukaga kurihwo agikorwo hihi mutino ni ukoneka kana undu tocio ni ukeyumiria na ta ugo ndagutariria nini wa studio na wakiri Naomi Wajiko oro ndumwe na wakiri Purity Mureithi na nio megukoma tuteithiriria gugikorwo tukiariria nderetio wakiri karibuni sana wakiri Naomi twambiririe nawe hindi ria turauga uhoro wa insurance hihi turauga atia ni wega muno Kihara na ndagaithia muthikiriria wakwa o haria hothe ari insurance Kihara ngwiciria kiugo giki ni kiuikaine ni andu aingi na hihi ona andu ari othe maratuthikiriria ni maramenya insurance ni moi undu wa insurance insurance ni ta uria andu megitagira mutino ni hari ya kwigitira mutino na maundu maria mokaga mangikorwo makurituhire muno kimbeca ukahuthia na riu ugakorwo ati no uhote kuplanika uhoro wa kambuni yaku tondu wina insurance insurance ya ingi ni cia mirimu ni ukaga ukagia na murimu na ndungihota ringi kwirihiagira bill all the time koguo mundu ni oyaga insurance yake ya murimu ni undu ukirora mbere ukarora mbere ukona maundu maria utangihota gwika atia kuruta wi wiki nigetha munyitane muri gikundi kinene ndwe ngari iria ciothe ikugia na insurance ti ciothe ikugia na accident koguo ri we mweri iwe kahota kuriha akorwo ni ringi wa kambuni ti kambuni ciothe ikugia na accident kana mundu agitinio guoko ni machine iria ara operate koguo ihotaga gukava maundu maria we wiki ugitigirwo utangihota gwika no mwanyitana murigo kahutha ugateithika wakiri Purity tiga insurance iria fatie gukorwo ndiri nacio kiwatho ati no nginya ngorwo ndi nayo ni hari bata wa mundu gukorwo ari na insurance to tari urathi ugakora andu magicaria insurance kana mundu hindi amaroka hihi kwenderio insurance ukaigwa mundu auga tariu kuri insurance ciriho cia gikuo kauga nie kuigira insurance ati ya gikuo ne kuga ni ndambia gwithetha ngakua insurance hari na bata wa mundu gukorwo ari nayo kana to muhaka githengi bora Kihara gicokererio hau wakiri senior Naomi aria insurance yoka guguteithia murigo utangihota kuukua wiki wakorana na mutino niguo na riria hindi ria ukuria kiure kiuka kuri fatari gukucokeria ni kuri fata muno tondu ntuge he muhuano ringi no akorwo na ringi wambiriria biashara tuge na studio no tuikarite thiini wa Inoro TV no na equipment cia hathi wa studio no gukorwo ati mwaki no umire mwaki wa umirari ucine studio no yothe no cini ndira ci haha ciho thiini wa studio no ugikorwo mwene wa studio no ndari na insurance ri na ukorwo na thogora munene muno wa ku replace each and everything thiini wa studio no ukona riria ena insurance murigo cino ukorwo ikite atia umuhuthe hautheire koguo ni kuri fata na muhano ungi no njuge atiriri
taru ntukoragwo na wakirisini horo wa the mandatory insurance nturona thirikari ndagire kurehe horo wa NHIF ta the mandatory insurance tondu wa mirimo tondu kaingi muno nituonete ure andu marathĩnĩka ukonaga mathibitarĩ makiregana na mĩĩrĩ ya andu makuĩte tondu biri ndekire atia ndiarĩhirwo gokora family na kigiro kinene muno tondu ni mundu ona agikua no ne matigwo na ki na bill and no ega ugo thirikari rarehe uguo NHIF no tukihoya thirikari hote ukirehe NHIF guteithia mundu wothe munini na munene itaguthurania insurance ino kihara taru gikwire ta thino wa mawakiri wira itwa wakiri wothe o practicing na tutago practicing lawyers tarina sina to practicing lawyers tu haha ona mawakiri aigera murehete haha thino wa studio no makoragwo practicing lawyers tutihota kugata license ito ya wakiri ya go practice tutarehete kindu gitagwo professional indemnity cover na no kuona itareheta insurance yo ni ndingihota gwika atia ndingihota o practice na ndingihota na kuhe services ciakwa koko uko nayo ni mandatory tondu iragitira wira wakwa kugigathie handu ringi ndigire mbeca cia client thino wa fegi ciure fegi ithi underground thina insurance yo ni ngahota guteithia kana go claim thina wothe ngiona kana indo cingiro thino wa office yakwa na nuko na hau no tuheaga na mundu wina biashara okerwa atiriri aikondora menya na uta biashara irenge kona kindu kingihia geria kuiga insurance koguo he mwiroreri mwira atiriri he na insurance ri wikirete igoti ukira mundu we na gashati burekiura ni tuguka nigetha turike thiini wa ona mathina maria mari kuo the challenges iria ciri kuo thiini wa insurance no reke tobe turore obligations kana uigiririki wa parties iria ciri thiini wa insurance turu no nita gwiciria agreement turandikanira nie na insurance nie ngama nengera mbeca ciakwa na umakajira ati kungigatuika undu muna kinana gikahanika wakiri Naomi nie data mugati wa insurance obligations ciakwa ni iriku na undu ungihanika obligations cia insurance ni iriku na ni hacingethie cietani ni wega kihara tondu ni kwandikanira na muiguanira ni witagwo policy na mwandikanagira no kaheo document etagwo policy document na maundu maria mothe mandikitwo hau ni mundu ni agirirwo na ni eragwo thoma nigetha umenye wakavwo ki kinyaha na nikigitana kavu koguo wewe mundu uria uragata insurance wagirirwo gukorwo udisclose te maundu maku mothe no aigua uka disclose maundu maku mothe okorwo ni maundu ma mirimu kana ki okorwo ni ta kuone ni kiria ni ta cia health ta cia medical cover ni igua andu na magitwara na igoti-ini ndarwarire na ndiekire atia na ndiareheirwo insurance no uko kuri maundu wahenanirie magicoka makimenya thutha kumbe wari na murimu uyu na ndwa disclose wari na murimu uyu ndwigukava koguo ri hari obligations ciaku mbere ndaya ni kutuika truthful ukorwo ukiheana uhoro wa ma ndukahenanie wakere ni urihe cover yaku no rore document yaku tondu ni ikoragwo na exceptions tondu riri ngari ri ni wakimikava no ungikorwo watwara ngari iyo yaku uri muriu insurance ndi kuriha ni kurega gwika atia kuriha no komerwo ni murigo ucio angikorwo watwaraga ngari yaku i murefi angikorwo ngari yaku igutwaragwo ni mundu utari na license kana mundu utakinyete kinya miaka ya gutwara ngari kana ngari yaku wagateire insurance ire yaku kiumbe na wambiriria kumihurithia biashara yatuika taxi na ndugatire nyamu ya taxi ndukurihwo kuri angi maguraga ngari wakorwo ni bathi ya thukuru ni agukua ciana cia cukuru ugacoka ukaigua ngari iyo ri ni mambiririe kumikomborithia ni wera twara andu Githumo andu a campaign wona kwagia na accident mutikarihwo tondu we ni wakira maundu maria mweranĩire na andu ariku na andu aya no kungigituika ningi maundu mothe we uri raini-ini yaku ri na ni kwagia no nduri insurance ni agirwo ni gukuriha rugamira hau tobe tuikirie tugicokeria turore riu iria na cikwaga kuriha wikite maundu macio mo tone twataririo wega muno ni wakiri Naomi tutariria obligations ciaku we urita mugati wa insurance maundu maria mwiranĩire thiini wa policy document iyo o make sure ati mothe ni warumirira no horo wa kwaria ma gutigatuike nyingi hindi ria watuika wathie thibitari niguo kuramenyeka ukoretwo wina murimu fulani kwa miaka 10 na ndugire wari naguo ugacoka kuga ni insurance yarega gukuriha ni hari bata mwirori gukorwo ugithoma maundu maya tuikirie tugicokereria agikorwo na kiurio tutumire kuri 2 2 4 8 8 8 ni tugukorwo tukirora twacokereria
we mwega jitagwo Paul Waiganjo. Brico Homes is now in Nyeri County number 19. Goko ni Nyeri Chaka kwa J uratowe na project ikirorerwa iretwo Greenfield Gardens ya muigana wa 50 by 100 na no makinya manini kuma Nyeri na Rumoro Road. Kuri na thitima na mae ona cio varavara ni all weather. Thogora ni 395 na deposit ni 100 balance uri hena meri 6. Twina mega investors day mweri 25th of June niguo wigwatere broti yaku. Ohoro makeria tuhurire thimo number 0721077077 kana utushere Jewel Complex Roysambu second floor. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Unajua ni familia when for every single fall there's always someone to fall back on. Ilara, part of every familia, vile tunaipenda. Motora muthia out hii ciana ciao kamuria migunda kigayo mwariku. Haya, warauga atia? Niki? Urauga atia? Ukende muonie kuria migunda tigarire kundu kwina raithi. Kilomita 2 kuma haria Kangundo rodi gukaha mugunda ini. Ngoko gugitagwa Dagmar Kuluni Green Gardens. Haya, na yo. Niki? Dume hau na wena thitima. Ukaide muonie. Ya, igora. Gogotie kendo gutari. Thukuru na ndikire haha. Na maneighbor maya. Kwagia tiriri. Ni macucangite bei nginya 380 na deposit uraigira ciringi 50. Ofisi cia juire. Ofisi citori. Ci haria Ruiru bypass. CNM center. First floor. Dagmar Land Investment. We promise, we deliver. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Deakin College ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwo specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality undu uria tumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kuogwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iria ri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mweki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya cooperative. Mahurire thimo namba 0720160640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Egotire mugwe wa mbara wanahĩtũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro. Rĩu nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhĩtũka. Rĩu top care tũkũreheire mũgũnda mwerũ cua ũrĩa tũreta Juja phase 28. Kũndũ gũkũ nĩ kũirige wega, barabara cia thĩinĩ tũgatema wega na kwĩna maĩ na thitima. Thogora gũkũ gwa top care tugaga atĩrĩ nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginya 645,000 only. Warĩha 100,000 ũgetĩkĩrio wake hau hau. Tũcerere Ruiru Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. O ta nyina wothe wa mwana wendagira mwana waku mawega. Nĩ ũrĩithagia meciria make na ũgateithia mwĩrĩ wake gũkũra. Na nĩ ũĩ wega mũno atĩ kũrĩ mahinda ũrekage eribaribe na eyũkĩrĩrie rĩrĩa agwa. Nĩ ũtigagĩrĩra atĩ nĩ amenya wega wa gũkenanĩra na bamĩrĩ. Na rĩrĩa maũndũ mothe makinyanĩra, we makĩria ma mũndũ ũngĩ wothe nĩ ũnyitanagĩra nake gũcama ũhotani nake. Blue Band, tastes like mama's love.
nĩ ngatho mwĩroreri wa Inoro TV nĩ twacokeria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya menya kĩhoto gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ na tũrarĩrĩria ũhoro wa insurance na ũhoro wa kũrĩhwo hĩndĩ ĩrĩa mũtino wonekana na nĩ tũtarĩirio maũndũ maingĩ angĩkorwo nĩ hĩndĩ wakinyitanĩra na ithuĩ gucagucia gatĩ na ongerere TV yaku thauti nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gũthoma wakiri Purity nĩ twatarĩrio wega maũndũ marĩa obligations ciakwa niĩ ndĩ ta mũgati wa insurance na maũndũ marĩa batiĩ gũkorwo ngĩka obligation ya insurance nayo nĩ ĩrĩkũ hakinya nĩ ũhoro wa marĩhi na kũrĩha angĩkorwo accident nĩ yonekana. Thengio Kĩhara, reke nyongerere njuge hamwe na ta maũndũ macio senior wakwa gweta haha nĩ kũrĩ kĩndũ kĩa bata mũno gĩtagwo kĩndũ valuation. Mwĩra ũgate policy document yo no heo insurance cover nĩ wagĩrĩire gũthiĩ ũthingate ni value ya ere kurathi kurihira insurance na nikona tugitwara ngari cito valuation aiko ni biashara uigite igokeka value iko ni indira cieko ugakimenyekana tondu valuation niyo itumaga uhote kuriha that policy premium iyo itagwo premium irihira ukuheo percentage ya kuriha ni gwikuhe cover yo riu wakinya he marihi ma insurance na nitwamenya ati nie ta mudura gatita insurance yo ni higite maundu mara mothe wa kirisini atutatiria methaini wa watho na mara magire gukorwo magithingatwo makorwo makinyi mekikiteri insurance company kiria yikaga yambaga kurora kindu kia mbere ikwiraga claim kindu yothe accident yo tondu nona insurance yumanaga na maundu ma accident ni kindu tagubangite ni kindu utakwirigireire aiko ni mutino cio wa farafara wonekana kana ni mutino wa mwaki kindu kia mbere insurance ikoro yugite thino wa police documents ciao cio na ngwamberia na uhoro wa mutino wa farafara ndukana accept kindu gitagwo liability ikwiraga atiriri maundu macio mothe ri claim yo ri mirehe kuri ithuike insurance ithu twakuheire insurance iyo na ngiugo horo ta wa mutino ya farafara ri he mitaratara area insurance iroraga muire kurihe insurance de wikaro wo iwi atre ni ari ha claim iyo ni aba kurora wa mbere atrere accident yo yeke kanwa mi report kindu kia mbere taru juge muhano horo wa accident cia farafarari wada moge na accident digari shiro we accident yo ikakoro reported dinwa police station wakaheo kindu gitagwo police abstract ona gwo thina mbere kindu gyaku kigio tondege for example no igete insurance against theft indo ni cia iyo uthia ku report police station indo ni cigana na ni cireki atia ni cireirwo kaheo ke police abstract ikono mwaki no the same thing ko kindu kia mbere document insurance rodaga ni mwire kurihe rodaga kanwa report rereko na police abstract ugiriga mundu ona akuyo muthi na ngari yake no amuriga na ngari yaku na akua kana ni pedestrian no amenya mwira insurance ikinyirwo no kwamba guthito kwaja tondu hau kona shira maita meri ni hau kona shira wa criminal na hena shira wa civil shira wa criminal okaga ate we no waringanire na ngari ukiraga mundu karingino ekaga reckless driving karingino ekaga driving under influence of alcohol criminal shira wa criminal ongethire ukone no wari na mahitia no thitagwo hau na handu hutire insurance igukira no thitagwo ekohe mundu wakuire riu ri we warikia guthitwo ri no uyukagia rushiro ucio keratirire insurance dwarira ike de hai na makura tirire thino police document ito troga tirire ndwagire ukoro watwaraga ngari we muriu kogo ntwakurekereria haya wakiri Naomi rira turore challenges iria cikoretwo ciriho na makiria hindi iria andu matarariho inde insurance irarega kuri handu na haha niho ndendo twire ni nie batirie kwikira claim kana ne njarie wakiri ajikire claim hindi arege ngari ona accident kana ni mwaki tocio ni waumai kana ni broker iria yokire kunyenderia insurance no ufatie guthie kunginyira tondu andu ne marigirwo ngari ni yaguire ndumenyaga no kwambia na ku insurance ukaigwa ni yagutha mwaka nduri warihwo ndumenyaga gwathire atia mundu afatie kwambia owo Purity auga haha Kihara ni ati ukigata policy ino kuri makinya maria wakinyite ni tuge tondu ni mbeca warihire no kiheo document yaku iyo itagwo policy document itaragiria maundu maingi in case of accident ni wiragwo to maundu turi ogwika ni tuge wathire directly to the insurance ukiriha policy no gwika valuation no gwika maundu macio mothe no kiri na paperwork ya maundu maya kwoguo ri no wambagiriria borithi no nginya wambirie na police station ugi cause accident ucoke uthie insurance
tondu kuri insurance irihaga very easily wathie uheo claim form no nginya meke uthuthuria haha niho ngwenda umuthikiriria amenye muno uthuthuria wa insurance wekagwo independently ti uthuthuria wa borithi borithi nĩ gwĩka uthuthuria wa criminal makĩenda kũmenya mahĩtia kana nĩ ũrĩ na traffic offense hau kana nĩ atia no insurance no ĩrĩka uthuthuria wao methaga investigator aka investigate na maũndũ marĩa mothe hihi ũrahithĩrĩra makamenya tondu wanathomo na ngathĩti-inĩ no kaigua mũndũ nĩoka ainsure ta business yake na mekira kinya value nene muno rĩngĩ mahenania kũu na value na meka atia business yo ĩkĩnina thikũ cigano na ĩkahĩa na nĩ waigua kũinsuite milioni ta 10 insurance rĩu investigator okagira hau akarora tondu na kũrĩ hĩndĩ mĩaki ĩkoragwo yambĩrĩirio no mwene business ĩrĩkũ kamenya ai na karoni wanaigua na nĩ arathumburwo nĩ business na maroni na kĩ gũgatuĩka nĩ kũgĩire na electric fault investigation no nginya ciku na gũtirĩ hĩndĩ insurance ĩrĩrĩha nĩguo ĩtekĩte investigations ũguo kũrĩa ũkũrutia rĩ ndigwĩcia nĩ ũkũrigwo nĩ kũrĩa ũkũrutia tondu ũkwambĩrĩria borithi ũthiĩ kwa insurance company insurance company nĩ gũgĩkwĩra maũndũ marĩa ĩrenda wakorwo license yaku nĩ valid maũndũ maku mothe na nĩ ũrĩhaga premium nĩ ũrĩkĩtie tondu kũrĩ andũ angĩ nao ndũrĩ warĩha premium yothe ũngĩkorwo ndũrĩ warĩkia ũrenda kũrĩkia rĩrĩa accident ndũkũrĩhwo ũguo twanaiguo na mũndũ andũ makĩblame insurance nĩ aregire wakiri nĩ aregire no kũngĩgĩtuĩka insurance nĩ arega gũkũrĩha directly rĩ thiĩ kũrĩ wakiri nĩguo wakiri nĩ agũgũtwarithia na njĩra njega na kinya ũkarĩhwo nĩgetha kũrĩ wakiri ũkwandĩka demand insurance ĩmwĩre rehe quantum murenda kurihwo yako nĩ kĩrĩa nĩ wakiunĩkire kana nĩ gũkua harĩ document iria gwĩtio na insurance nĩ ikoragwo kinya na mandagĩtarĩ mao ũgatũmwo kinya kũu ũrauga na mandagĩtarĩ mao ũgatũmwo kinya kũu ũrauga wakati mũgathiĩ ũkarorwo kũrĩ andũ angĩ rĩngĩ arauga nĩ aunĩkĩire kũgũrũ accident na tiho aunĩkĩire aunĩkĩte kũndũ kũngĩ agĩcoka akĩharũrwo nĩ accident guoko nona iwa natwarĩra insurance maũndũ maingĩ koguo nĩ makoragwo kinya na ndagĩtarĩ insurance ĩgakũrĩha no nginya ĩtuĩke satisfied ati biũ handũ haha nĩ hagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo na ayakĩrega rĩ igoti narĩo rĩrĩhwo narĩo rĩtwarithie kinya gũkinyĩrĩra nĩ ũgeka atĩa nĩ warĩhwo nĩ ngatho twakinya haha rĩu insurance maũndũ mothe nĩ makĩrorwo na moneka hihi nĩ mega insurance nĩ ĩregete kũrĩha hau yarega kũrĩha wakiri Naomi atwĩra rĩu thiĩ ũcarie wakiri nĩgetha mũgĩthite insurance ĩno ĩkũrĩhe to ũgakũrora atĩrĩrĩ tũgĩcokeria to ndĩra tũikĩrie wakinya nĩ kũrĩhwo na ũgũthiaga ate gũgatuĩka mbeca ici ikĩrĩhwo cigwĩkĩrwo akaunti ya wakiri nake mũtikwambia nake cira akũnengere mbeca ciaku ũngĩtunywo nĩ wakiri naho rĩ ĩtondekere na wakiri arĩ thĩinĩ wa studio ũthiaga atĩa kĩwatho hau no tũgũcoka agĩkorwo na kĩũria tũmakũra igĩrĩ inyanya nĩ tũracokera hiti ndĩheagwo kerĩ ũngĩigua mũgĩkũyũ uga hiti ndĩheagwo kerĩ rĩ arauga ũhoro ũcio mũtigane naguo ngũrwe ndĩikaraga mwaki-inĩ ta ng'ombe kana mbũri nĩ heana ihenya mũno tondũ nĩ ĩkoragwo ĩ noru na nja. And I'm walking in Memphis. I'm walking with my fiction feet off the beat. Every day, we empower our members to work, to inspire, to lead. Equity. Karibu member. Kana tuge etuago Jumatatu, Jumatano na Juma. Yuma gatasukuma. Koguo no goka renge Juma, ni ugoka renge mandiria nginya wiki igire ithire oke mitwaga. Gukuringana onge mitungata wega ni ukuruta nginya ciana mugwanja, ciana ithathatu, ciana ithano. Riu gukuringana na kio giaku. Malindi City Breeze
phase 2 no hote gwaka muciĩ waku kana wake muciĩ waku ũtware Airbnb wi haha nĩ ũgũthiĩ kũrĩa bici ũtarĩ na iratũ no kilomita 1.6 hũra namba ĩno wi haha nĩgetha wĩgwatĩre kanyamũ kũrĩa muciĩ wa Malindi waikara kũu ona mĩaka nĩ ũtũragia ingĩ. Megatho mwirori wa Inoro TV ngunyite ogeni oro ringi turi thiini wa itina kana ikereka ria gatatu ya dereti ria turi nayo muthenya wa umuthi turariria uhoro wa insurance na compensation uguo ni marihi maria mundu arihagwo hindi yo wona mutino na tugukinyite haha kambuni ya insurance ni yarega kuriha wakiri na umi atwira hau no ugucenderia wakiri nigetha muthite insurance wakiri purity ni tuiguite macira maya muno mundu ni ararihirwo one mundu wagatire insurance ndakamenya ona mbeca ici ikirihwo riu etereire wakiri akamwira ni twarihirwo ka tutiarihirwo cira wakinyire nako riu andu marauga no guthiururukio marathiururukio gukinyaga atia ugatuika mbeca cigwikirwo akaunti-ini ya wakiri handu ha akaunti-ini yakwa nie na nie nda inshuite tu wakiri wa inshuite na ndahitirio gwika atia. Thank you Kihara na kiu nikire gya bata muno tondu nikio mwiroreri akoretwo akithingata muno tondu he andu aingi maratwirorera na ni makoma magithinika claims ciao ni ciarihirwo na matie makinyirwo ni mbeca icio. Wa mbere reke njugi atiriri he kindu wakiri Naomi agweta he insurance wandikaga demand letter ta wakiri ona muti gudda mugitwara na igoti-ini makuraga quote your quantum yani quote ni mbeca cigana kuringana na damages cia mundu ucio client waku onete rimwenda murihane atia na wakiri waku nagitumirwo ringi natuma quantum na wendu na toko ringi narihirwo kindu kia mbere na twanerwo ona tuki ignorance of the law is no defense na mundu da watumira kindu gitagwo common sense kindu kia mbere wina right tondu niwe ura claim wina right tondu niwe ura claim kuma kwa insurance iyo no ni wakiri gutumirire akorwo tariwe ngathe ya gutumanira kukuona mbeca ciaku na compensation yaku ri wina mbere guthuthuria thini wa insurance company kana marihi ni mekitwo no ngiona tondu kaingi tukoranaga na ni nguga haha itagwitigira njuge thengi no koraga insurance company ingi ciranyitana ringi na wakiri ucio tondu ringi wakiri wa insurance meranite tukuriha no kahe ka percentage. There are some few corrupt na rotten apples na tiothe ni kuri kindu gitagwa Insurance Regulatory Authority IRA no agire kwandika marwa kou na umere maundu maku 1 2 3 fotagira insurance claim ino insurance company yari ino wakiri wakwa ari ino of course wakiri ni gukuhe mutaratara ungi wa gutora wakiri na turenda kumenya uthigate umenye horo wa makana insurance policy yaku ni yarihirwo compensation yaku ni yarihirwo o ni metaga insurance yo na makamuri kari marihire no maruto do yo niyo umbrella governing body ya insurance companies re mena wigirire kuwa kuheana report because niyo makoro me regulated ni makuheana report mauge ni mekiri atia ni marihire kana ni maregire kuriha ntondu waitumi 1 2 3 tondu ukinyaga otoko tukugite insurance raigi nirega kuriha wewe ta mundu uratwirorera mwiroreri haha ri kugikinya uguo ri wina hinya na kiho na hotiro ntwahiro ni katiba ino itu guthi kwi kindu gitagwo office ya ombudsman uheane maundu maku ugi atirire 1 2 3 ndari na ciro wa insurance na ndidarihwo tondu ikoragwo ni institution the office of the ombudsman ikoragwo the institution ya guthikiriria kiriro kia wajiko kuringana maundu maria kihoto giake kiraunirwo it is a commission of administrative justice no iko igithikiria maundu macio no uthie utware na ni mawika independent investigation ciao ciakoda kumenya tondu mandikaga maro nginya makandikira insurance na makandikira nginya wakiri ucio turigwa 1 2 3 no reweka oguo na ru twekinya he thini wa mawakiri tondu kire mawakiri nturi mutaratara witu tondu twina thini wa umbrella body twetagwo Law Society of Kenya no andikaga marwa maku kana ugekinya ku ukauga ndari na cira wakiri wakwa ndanjiraga kana ndarikirie cira ucio ndiramenya ndeta guthiete ni gwenda njirwo no haha wi akinya kwi Law Society of Kenya ukinyaga wina kihoto tondu kwa Law Society of Kenya ri ni makona kindu gitagwa disciplinary committee ku utengagira
wina gitumi gya kuga atiriri wakiri wakwa he kindu arekire ndararihirwo na ndanandiha mbeca koguo kindu gya mbere wagire gufuata fairo yo ginya igotini umenye kana judgment ni yekirwo na riu thire ici maundu maitu ni mega tondu no aturatumira technology ati ona judgment yekirwo ndirekirwo thini wa portal judiciary conanio judgment given ukamenya ni irekirwo haya wakiri Naomi ingigathie guko kwa ombudsman ingigathie guko kwa Law Society of Kenya ndathie guthitanga wakiri nie ndasainire policy document na insurance koguo nie insurance yo moy nie ndina thina nie hitirio koguo ona mangikariha wakiri mbeca kana ni ekiye quote icio ciretwo quota mwaha kana ni nako kana ni amaneire nie batie gukorwo ngirihwo mbeca icio wakinyiria ate insurance ikiriha wakiri mbeca ciakwa na ndianjirire ni wega muno Kihara hindi ria mundu athie gwetha wakiri ni wakiri ni aheagwo instructions na kaingĩ rĩu ni undu wa maundu maria mokite mawakiri makirwo wekire wakiri aingĩ ni mendaga maheo instructions na in writing ukamwira ndugamirira cira uyu na rĩu ri ni kwanagia hindi wakiri agatuika ni ararugamirira mundu tene wona gutia koragwo andu nio manengera mbeca ciao ona mwina wakiri akaheo cost ciake nawe ukanengerwo mbeca ciaku no nuona kuri cost na kuri uroka nawe ndurihite wakiri kindu ndumwete instruction fees koguo hari mbeca ciaku ri ni aranda instructions tondu kaingi mundu aroka kauga ati ngakuriha wona ndarihwo mbeca cia uma angiko ngai kuriha ukandiha wona warihwo kiharari na wona warihwo mbeca ciaku ndigakuona ringi ri mbeca ciakwa ngaciruta ku koguo ni muiguithanagiria woka hari nie nduri na mbeca cia kuriha ona ki wakiri uyu ni ora finance maundu mothe nuona hakiri mbeca ciake thiini wa mbeca ciaku hau kaingi niho hatumaga kwandikanirwo na kinyo na insurance ikerwo mbeca ciothe ni urariha na client agasaina makoragwo masainite ati mbeca iguthie kuri ki kuri wakiri nake wakiri agakunengera share yaku agatigwo na mbeca ciake oguo ni agreement ikoragwo iguithanirio ni andu aya ti wakiri urenda kuoya mbeca na mawakiri maingi manengeraga claimant mbeca ciake maingi ti akoroku no uria kwiragwo atiriri maundu maria moru ni mekagwo ati makabrowo pio no kuri mawakiri maingi muno makiri mararutira andu wira wega no gutikiaga gomwe na riu ucio mwe ri niwe twataririo ni wakiri purity jirere no umenye atiriri undu ngwenda kuongerera ni kwageire githagathago thiini wa bururi uyu kuringana na ma insurance company maingi maya makari matatu na ki ciunganagia mbeca wona ciungania mbeca ici policy ici ciambiriria kumachua mwaka miaka 3-4-5 policy ni ciambiriria kumachua ni kwambiria kuya na accident nyingi muno ukaigwa kambuni ici citiri na mbeca na nyingi ni twi nyingi muno ithiete ada riu ringi mundu ri ni arira wakiri ni aregire na mbeca ciake na ringi mundu ule wa muinshuite kambuni ile ya muinshuite ni athire andane ni aguire koguo twanona nyingi muno andu matwaritwo kwa society kanona guthitangwo ugicoka kurora gutiri mbeca wakiri ari anengerwo ona ki ari ona hathara haya ni sawa ona tukiririe mathaa maria tukuhetwo ma muthenya wa muthi kwareria direct ino ya insurance gucia no turicoka hari ngitumereririe na njira njega tutinarerio na maundu ma insurance cia githomo ya machua na ndirarihwo uhoro wa thibitari ni uthire thibitari insurance yaku ranga cia thire cia ikurukire ndunarihwo maundu mau mothe ni turicarie ihinda tucoke haha tumariririe ringi na ngikorwo ri na kiuria ngwiraga ona tafarira ya thira thie na mbere na kuria ciuria icio kuhitukira 22 kana thiini wa page ya menya kihoto giaku kuria mwena wa Facebook uria kiuria giaku hau twacemania na mawakiri ni tukumoria tuona kahinda tuthondeke tafarira ingi ya gucokeria ciuria cia kuria tore Kihara wa Mwangi thie na mbere na kuria ceceni ya Inoro TV raria thayo na ngai
Kiambu Marina Gardens marakwenderia na thogora wa 3.2 million na mirihire ni mihuthu na oho ni marakunyitithania na financial. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice in East Africa. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Thutha wa kuinĩkĩrĩria Amani Gardens Phase 1 rĩu Golden Dreams Land and Properties Limited nĩtũcokereirie na Phase 2 ploti cia 50/100 na ndagĩka 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga kũndũ kwĩna maĩ thitima ona neighbors irigicĩirio nĩ Masinga Level 3 Hospital, Police Headquarters na Masinga Boys High School. Thogora ni ciringi 250 ũkarĩha deposit ya ciringi 50, balance ũkarĩkia na mĩeri 6 na wagũra cash ni ciringi 230. Oho no wĩgwatĩre ploti cia 50/100 thĩinĩ wa Precious Gardens Malindi, ndagĩka 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Thogora ni ciringi 120 na wagũra cash ni ciringi 100 na marĩhi maya ni hamwe na title deed. Hũra 0718004455. Wabici ni Ruiru Town BD House ghorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Egotire mugwe wa mbara wanahĩtũkwo nĩ bypass nyingĩ kũndũ kũu gũgakũra gũkagĩa goro rĩu nĩ tũrĩkanĩre ĩno ya Juja ndĩgũkũhĩtũka rĩu top care tũkũreheire mũgũnda mwerũ cua ũrĩa tũreta Juja Phase 28. Kũndũ gũkũ nĩ kũirige wega, barabara cia thĩinĩ tũgatema wega na kwĩna maĩ na thitima. Thogora gũkũ gwa top care tugaga atĩrĩ nĩ gũtinangia tondũ tũtinangĩtie nginya 645,000 only. Warĩha ngiri 100 ũgetĩkĩrio wake hau hau. Tũcerere Roiro Greek Towers first floor kana tũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwehokeku wa ũigithia. How do you keep your toilets clean? I use normal detergent and bleach for washing. The detergent and bleach cleanless can leave behind yellowness, rust, and germs. Harpic's 10 times better cleaning compared to regular detergents and bleach, and kills 99.9% illness-causing germs in your toilet, including the COVID-19 virus. Karibu sana ukaguonie kaine sitting area igana kiharo taruhane holding area ya kwere mwena oyo naguo uigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite nuona wardrobe kuria cigana kuria uribangaga nguo ciaku no kaiga theko ya mbeca ino nayo niyo kitchen guko ni Zuri Court nyumba cia 3 bedroom master ensuite kilomita 3 kuma Thika Super Highway. Craven Estate ni marakohe offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million, balance ukarekia na mĩeri 8. Tuhurire thimo 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality. Presenting the new Harpic bathroom cleaner. Compared to ordinary detergents, its thick formulation gives you superior cleaning and kills 99.9% of germs and viruses all around the bathroom.
nĩ ngatho mũno mũno nĩ tondũ wa gũka gũkũ kwageria mũnyaka mũrĩega nĩ mwacera njoera iguoko mũcokie thutha ki high five asanteni sana na tondũ nĩ mũrerorerwo rekei ndĩmanyite ũgeni we mwega mwĩroreri wa Inoro TV nĩ ndakũnyita ũgeni kĩpindi gĩkĩ kĩrĩa wendete mũno nĩ mũthako wĩriragĩria na nĩ njũĩ ndwendaga ũkũhetũke wĩtagwo geria mũnyaka ningĩ kũnyita ũgeni gũkũ kana ngĩtabania tabarĩra ĩno njĩtagwo kairĩtu gakenia gatari maũndũ maingĩ mĩtaratara nĩ mĩhũthũ gũthiaga andũ makaheo ticket number makĩingĩra harĩa mageka draw getha andũ 6 na andũ erĩ nĩo mahotanaga mathiaga na mbeca baribari kana iheo iria tũkũigĩire nĩ tũgũkuonia oro rĩu na nĩcio ici iheo cia ũmũthĩ nĩ friji gathambia kĩoro gas cooker kĩrai blender tũramu jagi ya kũhiũhia maĩ hangers sabufa taratari microwave ihato TV ID 32 na nawe hotanire mbeca fari alright rĩu tondũ nĩ nyumũkire kũgeria mũnyakari mũtie kĩona mĩtaratara nĩ mĩhũthũ mũno wĩna ticket number gwĩka draw harĩa njĩte andũ 3 round ya mbere round ya kerĩ ngũcoka njĩte andũ angĩ 3 rĩu acio 3 rĩ macindana gũcokia ciũria ũrĩa ũgũkorwo wĩna max nyingĩ rĩ tuwe tũgwĩtio nake haha tũranie mbeca kana bahasa ihe icio muona nĩ njega mbeca nacio ndĩcigĩte harĩa bahasa-inĩ kũringana na ũhoti ũrĩa ngũhotithio nengere mũndũ ũcio na mũnyaka wake haya rĩu ndĩrenda woe namba ciaku nĩgetha confirm kana nĩ namba 6 kana nĩ 9 nĩguo nĩgetha ndikae gwĩta mũndũ wa 26 ũngeuge nĩkĩ nĩ 92 ĩtiguo haya rĩu nĩ wa confirm kenjĩke draw rĩu rĩ wakĩigua namba yaku ũke haha ihenya na ndũgetigĩre ũke ũkenete namba 11 agĩkorwo wĩ namba 11 kĩra agĩkorwo wĩ namba 2 ngwĩhoka nĩ mũrona namba 2 nĩ oke haha newe ngĩ ya mũico nĩ namba 1 hũrĩrai andũ acio rĩhi magĩũka ndĩrona ndĩna very nice Yothi nĩ kĩiganana tondũ rĩu haha hena mamu no tũmwĩtire mamu hanini tũcoke twĩte mwanake na mũirĩtu koguo rĩu inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũcindana gũcokia ciũria rĩu haha kũringana na woni witũ rĩ tarĩu no ũrore harĩa we wĩta mũndũ ũngĩ ũi narĩ korwo kairĩtu karĩa nĩko gekũhotana ũngĩ nake arauga na ngoro narĩ ko nĩ njamba ũngĩ nake arauga narĩ ko nĩ mamu nĩkĩo rĩu tũthiaga kĩrathi nĩgetha tũcindane gũcokia ciũria no nĩ tũkwamba tũmũmenye mũtwĩre kũrĩa mumĩte na ũrĩa mwĩkaga manyitei ũgeni na rũhĩ rwega mwĩroreri nĩ twagĩkinya ihinda rĩrĩa ngwĩraga rĩa kĩrathi nĩgetha tũmenye mbichi na mbivu tũkwamba tũmenye marĩtwa mao kũrĩa mũndũ umĩte nĩgetha ona itũra rĩaku rĩagwetwo ũkamenyaga atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ wa gũkũ ũgeka research tondũ kũrĩ andũ nginya thaa ici matetĩkagia geria mũnyaka nĩ ama tũcoke rĩu tũingĩre kĩrathi twanjie nawe maitũ ũtwĩre marĩtwa maku kũrĩa umĩte na ũrĩa wĩkaga Njĩtagwo Eunice Njeri kuma Gĩkũni Kĩrangarĩ nĩ bundi wa gũtuma nguo Karuheni thank you karibu sana Eunice twĩna njamba na niĩ njĩtagwo Jeff Ngũgĩ nyumĩte kũrĩa mwena wa Kayole Junction na ngoragwo ndĩ treasurer wa CBO na soon to be mushroom farmer CBO nĩ kuga atĩa community based organization nice na rĩu wĩ mũrĩmi wa mushrooms ndehagĩra nĩgetha nyone ka he maũndũ megũcenjia tutatengeneza hiyo Karoli kaje nĩjigua mushroom nĩ healthy haya kairĩtu na ningetwo Jane Kariuki nyumĩte mwena wa Gĩkũyũ ndutaga tu biashara Karuheni ka Jane niwe ngwanjia nawe hau ndarĩkia nawe ciũria rĩ no 3 mutikonage ciũria citai nyingĩ o mũndũ kĩũria kĩa mbere gĩa kerĩ gĩa twakorwo tũrĩkĩtie kĩa mbere ĩkorwo na max 5 gĩa kerĩ ĩkorwo na max 10 na gĩa gatatũ gĩgakorwo na max 5 no sekondi no 5 o he kĩũria mũndũ akorwo acoketie ũtekũrora andũ Jane are you ready yes na inyuĩ andũ aitũ mũrĩ hau ndamũhe kĩbarũa gĩa gũtara max na gũtirĩ kwĩranĩra ona angĩkorwo nĩ ũĩ ũkauga ihinda rĩu nĩ rĩa mũndũ ũcio ũngĩ tiguo haya Jeni kuruta ũkĩ mwatũ-inĩ nĩ gwĩka atĩa na Gĩkũyũ kĩega
Kũruta ũkĩ mwatũ-inĩ na Gĩkũyũ kĩega tugaga nĩ gwĩka atĩa? Gũthũya ũkĩ ndĩroeri nĩ wamenya. Karuheni, Biblia ĩthomagwo nĩ Akristiano. O hĩndĩ mathomaga ibuku rĩtagwo atĩa? Biblia ithomagwo ni Akristiano naguo ohende mathomaga ibuku rĩtagwo Vedas ndroeri ni wamenya. Karuheni, irigithathi ni mwana wa kaigana? Wa mbere ni amenya. Riu twagithie cia max 10 koguo Jeff mwena mundu gwitwo ni Jane mujika kamue tondu na mwagia ici ri nona muguko mwi mbere mugucinda maitu nake maitu no ngo gwitikira gucindwo. Twanjie nawe. Rwimbo ruria rwitagwo gakuo kaira ka nyingi ruinitwo ni muini witagwo atia? John Demethi. Rwimbo ruria rwitagwo gakuo ka ira ka nyingi ruinitwo ni Wahome wa Maiki ndroeri ni wamenya. Karuheni, haya kirikaniro-ini ni ibuku ririku riandikirwo ni ndagitari? Ndagitari. Kirikaniro-ini ibuku riria riandikitwo ni ndagitari ni Luka. Luka was a doctor ndroeri ni wamenya. Karuheni, ihengero ni ikuniko cia ki? Ihengero ni ikuniko cia mwatu ndroeri ni wamenya. Karuheni, alright, so no tuthiete wega andu ekwa Max no muramatarira riu mwiroreri wageria munyaka ha twakinya riu andu acio ni ndiramenywo nawe ni uramatarira Max stigetie kiuria kimwe na nikia Max Kibau na ndigwiciria he mundu unginyita kiuria giki age kuhotana tona kuu mbere muticindanite wega Max cianyu cirio thi koguo mundu uria ukunyita kiuria giki no gukorwo muhotani tiguo riu mundu ebange hake Wajoki webange haku, Jeff webange haku, Jane webange haku. Twanjie na Jane, tuone kana kiuria giki ni gikumuhonokeria munyaka wake. Irio cia Mugikuyu ciaihuragwo thaa cigana? Thaa thita. Cia ki? Thaa thita cia ki? Cia miaraho. Irio cia Mugikuyu ciaihuragwo thaa 4 nginya thaa 5 cia utuku ndroeri ni wamenya. Karuheni, Michael Kijana wa Marwa ari munini wa mutongoria uriku wa bururi? President Kibaki. Ni amenya. Ngai ni akuiguira tha no kuimenete muno Ego yeto kwiragwo Waisaka Heri nowe Waisaka moyo. kwiragwo Waisaka Heri nowe Waisakeruti ndroeri ni wamenya. Karuheni, haya riu already nĩ twakĩmenya muhotani tondu Jane eha ka Jane amboke aogeithe ni tondu riri sasa utaelewa gani? Kwenda kugeithia my mom Gikuyu, my two sons Lemuel na Tyrell, na andu othe a Gikuyu mugeithike muno. Asante, githio ikareze. Andu a Gikuyu tuire tutiramenyeka niki tutiramenya Gikuyu acucu witu na mam Ikugeithia mutungatiri witu na athuri a kanitha na Kristiano othe a kanitha wa kuria ACK St Peter's Church Kirangari. Ndimere ni ndimendete muno, Ngai witu amarathime na mararamirie mihaka. Wajoki weka nonu we sokagire ritwa maita maingi. Haya hurira Jeff ruhiru wega ukaha Jeff. Congratulations. Thank you, asante. Nona mundu ni menaga no Ngai ni aramenya he haria gutobora. Nima kwaja Luka ni ngugecete ni rima ria mbere in my head riu nginya ndari wa ndakuga niki. Gwiciti ndaitari? Gwite Luke. Luke. Ndunauga mundu nda utoire ukageria niko kwira o mundu akageria no riu ndu akihotana ni riu we ungienda gucinda ki haha
Taindo tuothe twĩ haha nĩrona tũingĩ nditũ rĩrĩ no ici cierĩ rĩ nĩ nyendete kũruga ingĩhenania ndũrĩ na riko rĩa thitima na ngĩthũra riko rĩu na friji onako ndũĩ rĩu rĩ ũthiĩ na mũnyaka waku kahora wĩre Ngai ndeithia ũcio Ngai agũteithia haha ũkuĩte ngoro no agũteithie nginya harĩa ona jeci ĩno rĩ tondũ ndakĩigua nĩ ũĩ campaign rĩ no arie na ũigue ũmĩthime ũigue irenda woe ka mbere ga kerĩ ga gatatũ kana ga kana thiĩ ũndehe Pocho ũrona njĩka rĩkũ hau ga gatatũ cha tuende na Pocho Pocho ndio nini no thikũ ici nĩ mũraria shaggy mũndũ atamenya tũmwĩtaga Portuguese Portuguese nyita ũguo nĩ nyitire ũguo kare o hau ũguo tondũ Pocho nĩ arate mũndũ kana arũgamire hau nĩ amũte rĩu nĩ ũndũ wa andũ arĩa marona nĩ ateo rĩ ngiri kũu ngurubu-inĩ yanyu hena kaũndũ mwagĩte tarũ mwathiĩ ũguo nĩ mũhũraga mbica nyingĩ mũno nake nĩ tũrĩ kamera nĩ mũrĩ kamera all right tũkĩreke ndĩmũgũrĩre mahiga ma kamera mahiga tu okay rĩu nĩ wabangĩra baje ukwenda ngũgũrĩre mahiga na kĩkĩ mũndũ akĩamba kĩrĩa arona acoka kauga na twĩna gathĩna kangĩ kĩrehe nyambe nyite mahiga rĩ mauma 200 ma 50 rĩu ndiakĩgũra ma mweri rĩu tondũ kũrĩa nĩ kũrĩma tũrakĩrĩma rĩ ndũkĩmongerere ma seeds seed irĩkũ ũrenda ngũre rĩu nĩ seeds ici cia kawaida ici cia simro haha nacio ngĩmagũrĩra cia ngiri ĩngĩ rĩ no wega niĩ ndĩ mwega no nga ndĩracokia rĩu ici wambũra gũteithia ũgateithia na ngoro Pocho ũrona atĩa mbeca kana bahasa andũ bahasa nyonie bahasa andũ mane haya andũ aku nĩguo marauga kwĩna andũ bahasa nuthu andũ mbeca nuthu no inyuĩ nĩ inyuĩ mũĩ thĩna wanyu mwĩna Pocho ũrĩa waku ngiri 3 ndingĩhota gwĩthĩrania thĩna wanyu wothe but at least ndaringa o handũ ng'aragu ndamba ndacugurĩkĩra ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũrĩkũ ndacugurĩkĩra acia angĩ a CBO ndona no ageri kũmona no ndamakinyĩrie rĩmwe rĩ bado no nĩ mekũrigwo thiĩ ũmagũrĩre onokorwo nĩ mbegũ cia kĩrĩa cia mĩtĩ ĩno ya matunda ma thakame nĩ mekũiganĩra ndirongerera mbeca ingĩ igĩrĩra kĩrĩa ũtarĩte haha haya kia mbeca ciaku mũhuko haya tumũra kĩrĩa ũngĩaria Jeff. Electric kettle. Electric kettle. Ageria birika ĩno ya kũhiũhia maĩ. Na ni cheap hata. Ni cheap. Hau ni ageria tiguo tondu birika ĩno no ũmĩone na ngiri 2 kũrĩa angĩ mendagia 15 kũringana na kĩrathi kĩrĩa ũrenda no rwĩ na ngiri 3 nĩ egũthiĩ gwĩbanga na uga wega mũno uga we nĩ treasurer ndarĩ ya ciandũ no ciake ena bata na geithania na uge ũrĩa waigua harĩa kamera ĩno harĩa ngũgeithia nyina wa Kariuki mami witũ ekũrĩa Juja handũ hetagwo hakuhĩ na Nyasafa na brother yako nake okuo my sister pipeline joke ndirikane cũcũ ekũrĩa handũ hetagwo Gĩtiha na gũkũ Gĩthũngũri etagwo Wanyambũgũ nĩ mũndũ micĩte mũno na ndĩmwĩre nĩ ngũmũcerera one day very soon. Thank you. Ore wega siwikare thi. Thank you. Asante. Karibu sana. Rĩu ndĩrenda tũthi break twacoka nĩ tũgwĩka draw ĩngĩ twethe mũhotani nake oke athure mbeca kana bahasa na ngĩrora ndĩrona tarĩ we tũracoka. rĩrĩ marakũngũĩra mĩaka 5 ya ũtungata mũgacĩru Dhahabu Land Limited nĩ marenda wĩgwatĩre gĩcunjĩ kĩa mũgũnda mũgemu kũgema nĩguo Dhahabu Plains Matu Phase 2
nĩ marakwenderia 8th acre na thogora mũbacĩrĩre biũ wa 380,080 harĩa ũrarĩha deposit ya 50,000 nayo balance ũkarĩkia na mĩeri 10. Ningĩ mena ofa ya 330,030 peke yake kũrĩ ũrĩa ũragũra cash. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0707 177 177. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro thaa 3. Ũthuthuria wa digiri iria ciothe ciĩkĩrĩirwo cuke kwambĩkwo. Mimi nataka niwaeleze kwa vyovyote, kwa mapenzi ya Mungu tutaweka mpango wa guaranteed minimum return. Waliahidi stadium kila county. Unaona hizo stadium? Unaona hizo stadium? Munini wa President kuha aikaria Kiambu, Odinga akĩhũndũka na Meru. Ministry ya Gĩthomo kuga mĩbango ya gũkinyanĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo nĩ mĩtirihe. Mũbango wa kwenja ndobori ya maĩ gũtanywo kũninĩra aikari a Kenya ithĩ nyota ya ihinda iraya. Arutwo a thukuru wa Makomboki kũrũgamia mĩhang'o taũni-inĩ ya Kaharatĩ magĩkũngũĩra mbathi. Haya, mundu ucio witwo Jeff ni arugamirira Jesse wega muno uria ciko no caba ikagwa ndendo ena munyaka muno tondu korwo ni atumura angiakora birika na no very cheap koguo ucamba ucio wake no wamuteithie tiguo tondu angiaria kindu kiuru tungiamuthekerera tuge ni uria kwaragia guku no Ngai ni amuteithie to menyaka ndihanaine tuoe namba tuke Reu ninge njete andu angi atatu wetwo ukenete namba 12 iyo hau haya namba 3 iyo na namba 15 karibuni sana mahurire iruhe magioka very good ona haha ni ndakiona andu anja eri na mundu wa thiini umwe nimutie kiona uria gwathie na mbere kaundu raithi kindu kiria ya bata muno riu thaa ici ni gukorwo we very sharp na ukorwo we wa ihenya gucokia ciuria we cirangie tondu iyo no we gutuma tuthutukanie muhotani manyite yugeni riu mwiroreri wakwa ni wagikiona part 1 na part 2 ithiago uguo kindu tucenjagia no ageni arafu iheo ni uria akiria okorwo ni tabirika ndigwikorwo ho na mbeca no nyongerere na no dute muriga karibuni sana ritwa ryaku kuria umite ucoke utwire uria wikaga Njitagwo Elijah Mugo nyumite mwena wa Murang'a Kiharo kuria kwa Ndindi Nyoro na jikaraga Nairobi ndutaga wira wa matatu Kareni ka Mugo haya dada uhoro na wetu ile uhoro waku Sitagwa Lea Njoki nyumite Mbatuguta kuria Githunguri o nduta wira wa marimari Karuheni ka Njoki karibu sana finally Hamaretwa njitagwo Margaret Nduta na njikaraga mwena wa Rwaka itura ria Gathanga na nduta wira wa biashara Karuheni ka Margaret niwe ngwajie nawe max ni 5 second ni 5 koro ucoketie nyumba ya nyoni etagwo atia Gitara niamenya kuria andu matarenda kuhura ruhii na ni mari ikora haha muthenya umwe makahurirwo no haya Kijo Musongwa Ngoso na Kifuya ni mithemba yake nyimbo cia Gikuyu niamenya ai Mr Mugo no wariirio ni ndigiri kirikaniro-ini etagwo Paulo mundu ria wariirio ni ndigiri etagwo Balamu Roeri no amenya Karuheni ra guthekerera ni uria wacokera confidence twajie nawe Paulo hau
no rĩu ici nĩ cia max 10 max no nĩ 10 sekondi nĩcio 5 rwĩmbo rwa kũraya na gwitũ rwainirwo nĩ mũini wĩtagwo atĩa kũraya na gwitũ no ganago nĩ rĩrĩ oyo wakuire rwĩmbo rwa kũraya na gwitũ rũinĩtwo nĩ mũini wĩtagwo SK Kimani rũrĩ rwamenya karuheni thaa 3 cia ũtukũ nginya thaa 4 cia ũtukũ ciĩtagwo atĩa na gĩkũyũ kĩega ng'ondu cikĩinũka asa thaa 3 nginya thaa 4 cia ũtukũ ciĩtagwo ciekĩrwo marigũ rũrĩ rwamenya karuheni rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo ndĩrona Jerusalemu rwainirwo nĩ mũini wĩtagwo atĩa Mother and Son rũrĩ rwamenya karuheni haya twatigie rĩu kĩũria kĩa mũico kĩrĩa kĩhonokagĩria mũndũ mũnyaka andũ a nyũmba mũrĩ okuo Max cithiĩte atĩa rĩu sofa mũndũ ũrĩa wĩna Max nyingĩ mũno nĩ cigana 5 haya andũ a Ngai Max iria rĩu ci metha igũrũ yanyu nĩ Max kĩbaũ koguo nĩ kuonania wanyita kĩũria gĩkĩ Margaret ndĩrenda gũkũria we nĩ ũgũkorwo mũhotani mũthenya wa ũmũthĩ reke tuone kana nĩ gĩgũkũhonokeria mũnyaka waku nĩ kũgwĩtagwo rware ndũkarũre andũ Murang'a kai kwĩna andũ a Nyĩrĩ gũkũ marakarwo Nyĩrĩ na rĩtwa rĩngĩ gwĩtagwo rware rũrĩ rwamenya karuheni haya Kijo mahoya maku nĩ ta makinya tondũ nawe wanyita gĩkĩ nĩ gũtuĩka kĩ hotani to gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũragĩa Max ta ici cia kĩũria gĩkĩ ndũkarore andũ metumi ndigi magũrũ nĩkũ Murang'a nĩamenya haya ndereba witũ kwĩragwo kagũrũ karĩ ime kwĩragwo kagũrũ karĩ ime gatihana karĩ mũhu rũĩ rwamenya karuheni rĩu wĩ ndereba ũka ndereba wauga ũthiaga na ngari cia masafa cia Mombasa kuaga staffs wauma na Max roundabout no nĩ waigua ũrĩa anja nĩ kũheaga anja nĩ waigua ndasigua mũno tarũ tauga kagũrũ karĩ ime gatihana kemo good kĩrĩa kĩngĩ gĩkũgũrĩtie nĩ kĩrĩkũ kia ũkonjũrĩtie kia ndigiri nĩ warĩirio nĩ ndigiri warĩirio nĩ ndigiri githĩ ndetagwo mbara nĩ ũramenya very good geithania arĩa wĩikare thĩ rĩu egũkĩte toĩ na nĩamenya hakuhĩ aũre first nĩ ngwenda kũgeithia mami mwena wa Murang'a Gathĩnja njoke ngeithie mũtumia wakwa tagwo Eliza na mwana wakwa kahĩĩ tagwo Dan na ngeithie mashabiki akwa othe ndĩmwendete mũno thank you na ukuage andũ kĩama gĩa biũ kamatwara Mombasa Masai Mara wĩra ũcio nĩ ũkwagĩrĩire ũka Margaret nĩ ngwenda kũgeithia aciari akwa me mwena wa Gathanga na sister yakwa ageithĩke harĩa arĩ Salome na Warigia njoke ngeithie tata witũ othe harĩa marĩ na andũ a Gathanga mageithĩke thank you Margaret asante sana ka rĩu rĩ tweheririe mbirika menya kaĩrĩ oho ũthi harĩa ũthurĩre na confidence kĩmenya kĩrĩa ũrenda kũrĩa kĩwe Nyĩrĩ wĩrorere fridge bus teithio nĩ andũ makwĩre atĩ ũkũndehera bahasa ya namba cigana thihari kuhĩrĩria hau kĩmoragia number 2 good
rugama haha no riu ri tondu gutire wandana wa mugongo ri nengeririo ria mbeca cigana tatarais icio tamaga ni mbeca ciaku hatari mundu gukwira ehe anga hena cia kurihira kina anga borute kina ciaku umuthi ndakurathima nacio chwa ngiri cigana ramenya ni cigana wewe ndituri na family ramenya thiko ici kibande twagura 25 turagura 40 ngithiite muno uthuke ni kiu nikio kirandurire iguru wa mothe ukwenda pesa kana mbasa tupesa ngirira kiri utarenda ici utwika mutumia niwe uwe mucii gwake niwe uwe thina wa gwake no ni atumire kiria ngiaria tutigakiuge atiri ni kindu kiuru wi no ko ni kindu kiega ngiaria ngiaria karai we ni kungianyitana hindi no maundu me iguru uguo utigite ngiri 3 ugacoka wakora ni kirai no ene depression. Congratulations sana Joki. Waigua atia? Ndaigua wega muno. Koguo inoro riture. Geria munyake iture. Haya, takigeithania haria no ubi uria waigua. Wa mbere ngomba kugeithia my mom ekuria Gituamba Matuguta. Ndimwire ngoragwo inoro-ini onania ikari akinyonaga ndiurite Nairobi nguka ni ndagia tubesa. Haya, wa keri ngugeithia my husband ndiukania kumenya Gikuyu ni Mumathai. Wow. Okay, na my daughter etagwo Lauren ngumageithia miharu iru ndimere ndirainuka ndi muibu umuthi muhuko. Ore iro wega ti wikarethi. Sa. Ucio niguo muthia wageria munyaka tabarira o muthe tu kiumia giukite mathata maya guku kwa Inoro TV tusemanie nyinyi jita ukairi tugakenio muthe ngwenda kugeithia andu othe ari muruti salimikeni sana herini muthuri wa ndomire etagwo Nyamu tuonanire nake mwena wa Thika kijeruta wira wa agriculture na mena murata wake na ndakinya guku ndimageithie ndigikinya ngeithi muruti na matura maria kurigiceirie kuguothe salimikeni sana na muige thayo ginya hindi wengi stoka ire tugakenia gatari maundu maingi bye bye. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Hiti ndiheagwo keri ukigwa mugikuuga hiti ndiheagwo keri ri arugo horo ucio mutigane naguo ngurwe ndikaraga mwaki-ini ta ng'ombe kana mburi ni heana ihenya muno tondu neko ĩ noru na nja. And I'm walking in Memphis, I'm walking with my fiction feet off the beat. Every day, we empower our members to work, to inspire, to lead. Equity. Karibu member. Rere marakungwira miaka itano ya utungata mugaciru Dhahabuland Limited ni marenda wigwatire gicunji kia mugunda mugemu kugema niguo Dhahabu Plains Matu Phase 2 ni marakwenderia 8 acre na thogora mubacirire biu wa 380 hari urari ha deposit ya 50 nayo balance ukarekia na mieri 10. Ninge mena ofa ya 330 peke yake kuri uri uragura cash. Kwa uhoro makeria hura thimu namba 0707 177 177. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies?
Try 7C's cod liver oil. The liquid fill capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Karibu Transafric College Thika. College ya kiriu iria ndongoria hari guthomithia arutwo na magatuika njorua cia mathomo. Transafric College Thika tutongoragio ni wendi munene wa kwenda gukuria taranda na gukinyaneria ikiro itangegerekanio. Tukoragwo na kundu kwega muno gwa guthomera hari athomi aria marenda kugacira na aria marenda kugia na kindu kia mwanya. Tutamburaga weruteri wa arutwo undu uria utumaga merutaniria makiria. Kwiyandikithia hura 0722 518 307. Transafric College Thika, developing people, inspiring future. All I do is win. I wake up, I win. I close my eyes and I win. Wa wagethakara muno no hende wa salon. Darling Abuja braids itoraga ihana tario hende wa salon hatari ngaja. Ngatho cia mwanya ni kunyitanira na ithuĩ hwainĩ wa umuthi gagucokeria ngatho maya ni mohoro maitu ma Inoro thaa ithatu andikitwo mohoro matinda magithagathaga muthenya mugima nigetha makumenyithie uria bururi waikaire uria siasa cia bururi ucio ciatinda muthenya wa umuthi na riu nitugukorwo kumenya maundu macio mothe thina wa kahinda gatari kuraihu. Mutoritu na njira ya cieko etagwo Wangari wa Macharia nie ngetwo Jambi wa Njau na riu maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro thaa ithatu. Maya ni mamwe ma maria tukuhaririirie Inoro thaa ithatu. Uthuthuria wa ndigiri iria ciothe ciekĩrĩirwo cuke kwambĩkwo. Mimi nataka niwaeleze kwa vyovyote, kwa mapenzi ya Mungu tutaweka mpango wa guaranteed minimum return. Waliahidi stadium kila county. Unaona hizo stadium? Unaona hizo stadium? Munini wa President Kuha aikaria Kiambu, Odinga akihunduka na Meru. Ministry ya Githomo kuga mibango ya gukinyaniria mutaratara mweru wa githomo ni mitirihe. Mubango wa kwenja nduburi ya mai gutanywo kuninira aikari a Kenya ite nyota ya ihinda iraya. Arutwo a thukuru wa Makomboki kurugamia mihang'o tauni-ini ya Karate magikũngũĩra mbathi. Tukiambĩrĩria mũtamburuko wito wa mohoro ni ati mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji ni oritie munene wa borithi Hilary Mutyambai araramie neti yake ihenya-inĩ rĩa guthuthuria ukinyaniru wa maratathi ma githomo ma atongoria aria maretha iturwa. Haji arekereirie riboti ĩno orĩrĩ munene wa borithi Hilary Mutyambai oritie ruhonge rwa uthuthuria ruhike uthuthuria wa maratathi ma Johnson Sakaja na Wavinya Wandeti aria maretha iturwa cia gavana wa Nairobi na wa Machakos. Ruhonge rwa borithi rũingĩrĩire ndũgamano ĩrĩa ĩrigicĩirie ũkinyanĩru wa maratathi ma gĩthomo
Maseneta wa Nairobi Johnson Sakaja na seneta wa Machakos Wavinya Ndeti na riu munene wa borithi Hilary Mutyambai oretie ruhonge rwa uthuthuria ruhanyukie uthuthuria wa ukinyaniru wa maratathi mao ma githomo. No kuringana na mutongoria wa thitango cia muingi Nurdin Haji, uthuthuria wa maratathi ma githomo wagiriirwo ni gutabanio kuri aria othe mekirirwo nganja ni komishoni ya ithurano na mihaka. Amwe a aria makoretwo na ciuria cihikiro cia mathomo mao ni hamwe na gavana wa Taita Taveta Granton Samboja, Jimmy Wanjigi na mubunge wa Dagoretti ya Rugongo Simba Arati gatagate ka angi. Haji uria uheanite nginyagia tariki 1 mweri ukite, maabitha a uthuthuria makorwo marikitie uthuthuria na magacokaniriria wira, augite he bata honge itiganite cia muingi thuthurio kana ne cinyitete itemi hari kuheana maratathi ma ngungo. Senator wa Nairobi Johnson Sakaja athiete na mbere na gwetetera thutha wa komishoni ya githomo kia university kurekereria namba ya indo iria agiriirwo ni kuneana kuonania ni athomeire mathomo ma science university-ini ya Tim bũrũri-inĩ wa Uganda. Can the CUE as well ask each and every other candidate who has gotten certification to provide the same? There is no set of law for Sakaja and another set of law for the rest of Kenyans. Hamwe na wira uria komishoni ino irenda kuma kuri Sakaja ni marua ma kuonania ni ekire kothi ya urugamiriri, marua ma kuonania ni etekirirwo ni university ya Tim, kibande kia murutwo, moimirira ma igeranio, bica ya kuhumbo thumbi, uira wa marihi gatagate ka mangi. I went to present my credentials to the CUE. I presented to them part of what he's asking for. I presented my degree certificate. I presented my transcripts. They then contacted, as per convention and as per our laws, they contacted the National Council for Higher Education, the counterpart council in Uganda, who then contacted the issuing university to confirm the validity of those documents. Aria mekunyitikana na mahitia no magathikirwo nginya kioho kia miaka 3 na maimoro tharwa kurika githurano-ini. Grifotra Inoro TV ijitago gathoni wajihia. Senator wa Nairobi Johnson Sakaja uria wari governor wa county ino Mike Sonko hamwe na muhuraniri wa giturwa kia governor county-ini ya Machakos Wavinya Ndeti makamenya wega haria marugameire thabari-ini ya gukinyaniria mito yao ya uteti muthenya wa rucio. Kamiti ya gutuithania mateta maria mandikithitio ni ateti ikarekereria matua mayo muthenya wa rucio megie mashira maya matatu hamwe na mangi. Nario itua ria shira wa muhuraniri wa senator county-ini ya Kiambu Karungo wa Thang'wa riria gutanyagwo kurekererio umuthi rikarekererio muthenya wa Jumatatu. Kamiti ino ekoretwo igituithania mateta ma ateti kiumia giki na gatagati ka mashira 262 maria marakinyitio mbere yayo 163 nimo marikitie gutuithanio. Atongoria a kiama kia Azimio One Kenya Alliance hamwe nao maugite riu hatire nganja gitaro kia gatagati ga bururi hakuhe giothe kiramanyita mbaru. Atongoria aya makiuha aikari a county-ini ya Meru maugite thirikari yao ni gatua Meru taoni iria nene ya iganda gitaro-ini kia irathiro ria bururi. Harun Njoroge wa Maina ni aratariria kuma county-ini ya Meru. Gia kinoru kaunti-ini ya Meru muthenya wa Juma kinyitite ugeni mbutu ya Azimio One Kenya Alliance igitongorio ni Raila Odinga, Martha Karua na Kalonzo Musyoka gatagati-ini ka atongoria angi. Andu wa Meru mugeni Atongoria maugite ati riu gitaro gia gatagati kiraina rwa Azimio na ati makiria gicunje kia 70% kia aikari a gitaro kiu marauga Odinga niwe president wa gatano wa bururi. Anaye macho na anaye sikio na
Nimeona kama leo Meru imechacha na Meru imenena. Ati rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya ni Raila Amolo. Mlima imebadilika. Kenya nzima imeamua kwamba watampatia ndugu Raila Amolo Odinga kiti cha urais tarehe 9 mwezi wa 8. There is a wind of change in Mount Kenya region. Na the wind now inaongozwa na baba. Na hiyo tsunami ya baba imefika Meru. Hapa Meru tunataka 70% ya kura ingie kwa ndebe ya baba. Hata jana tulikuwa Murang'a na baba na mama na Munya. Tuko pamoja na watu wamebadilika. Atongoria ya aria mambire kuhingura wobici cia Azimio cia kaunti ya Meru tauni-ini ya Meru thutha wa kwariria muingi itura-ini ria Mikinduri merite ang'etheria o ati mareiraga nio ene kura cia kirima indi uyu ni mwiro wa ngoro. Wale walikuwa wanafikiria wametangulia, lakini Kiswahili nasema kutangulia si wale ambao wanakuja kutuletea siasa ati baba hezi panda mlima, nionyesheni amepanda mlima. Mboni hii, mboni. Muwe chonjo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu. Kura yenu ni ya Raila Odinga. Nataka mpokee salamu za watu wa Nyeri. Huko kwetu watu wamesema the 5th president atakuwa Raila Odinga. Waliahidi stadium kila county. Unaona hizo stadium? Unaona hizo stadium? Yule anaweza kuchunga shida za Wakenya ni Raila Amolo Odinga. Atongoria na mbuto ino ya Azimio no mongereire ati ni magethera arimi a miraa iria niyo munyiginyigi wa utonga wa Meru thoko cia mabũrũri ma nanja na kugitira thoko ya bũrũri wa Somalia iria iriga gucokererio ni President Uhuru Kenyatta. Hiyo mkataba ya miraa itawekwa sahihi hapa Nairobi tarehe 5 mwezi wa Julai. Wewe weka miraa yako maji, nyunyusia maji, tengeneza shamba. Hata ikiwa soko itakuwa imefunguliwa, yule ataweza kuichunga vizuri kwa mikono miwili ni baba Raila Amolo Odinga. Hata kule DRC naongea na rais kule Tshisekedi kufungua kule soko kubwa ya miraa kule pande ya Kongo. Oho maugite ati niguo mahuthirie arimi thogora wa urimi guteithia onjoria na ngombo utungata wa ugima wa mwiri na githomo gitari marihi magekirira kuhurana na ungumania. Serikali ya Kenya inataka iwachiwe watu ambao wanapenda Wakenya, sikupenda mali yao, mifuko yao na tumbo zao. Kuma ituri ciothe cia gitaro kia Mount Kenya iria ciumaga huho mbutu ya Azimio igitwikania gitaro giki muthenya wa keri kirumaniririo yugite iri na umate makiria ma kura milioni 5 cia gitaro giki. Ruhuho ruru rugacitirira gikabu-ini kia Odinga tariki 9 mweri wa 8 handu-ini ha Inooro TV kuma guku Kinoru kaunti-ini ya Meru. Njitagwo Harun Njoroge wa Maina. Aini moretie aikia a kura gitaro-ini kia gatagati matigetikire kwahoranio ni undu wa mirugamo itiganite ya kiuteti. Mugithi-ini wa kuhunjia thayo uria twikaniirie matura-ini matiganite ma Murang'a moretie aikia a kura magetikira gutua matua mena ugi na magathura andu aria magoka kumateithia. Ainia nyimbo cia kigoco na mataro mambikite kambi yao kaunti-ini ya Murang'a umuthi ari muthenya wa keri kuria maracemania na muingi. Tauni iria ciothe mekuhitukagira megukoraga kirindi kinene kiyumiritie gikienda kuona andu aria macanjamuraga ngoro ciao na miruri iyo irwo ni micamo ya mwanya. Kura nyumba ambaye haina baba na mama,
Nyumba ni ya baba na mama. Arua alichaguliwa, alifanya vizuri kwa kuchaguliwa. Juu atatusimamilia nini pande ya mama. Mimi nataka baba aongoze na mama. Juu mimi baba akiongoza anatuelekeza pahali pazuri. Muoroto munene wa mugithio ni kuhinyiriria muingi bata wa kugacirithia thayo mbere hindi na thutha wa githurano kinene kiria kiraririirio mweri-ini wa kanana. Tuliamua kuunga baba mkono hapo kitambo hata kama hajachagua mama, na ikawa saa ile amechagua mama tena ikawa ni mzuri kabisa. Unajua baba alitengeneza mambo yetu ya muziki mpaka tukapewa pesa mzuri ya skiza. Oroho merite muingi ugathura atongoria aria mari na kioneki na mangi marutira wira. Hii tumesema ni baba na mama. Laudi hii tena wa mama tuko juu zaidi. Girifotera Inoro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia. Munini wa President William Ruto ni okireirie ang'ethaniri ake ni kiria augite ni okwendithiriria na kwehitha thutha wa President Uhuru Kenyatta na kuhuthira mweke ucio kuha muingi na ciiraniro itagakinyanira. Akiariria muingi ituraini ria Duberi kaunti-ini ya Kiambu, Ruto augite ati ngwataniro ya Kenya Kwanza noyo ina mubango ungirugamia na kwarahura utonga wa bururi. Julius Kareithi wa Munene ni wohariirie riboti ino. Thutha wa mutirithania wa munini wa President Rigathi Gachagua gukorwo agituikania gitaru-ini gia gatagati ga bururi gutheremia ngumo ya ngwataniro ya Kenya Kwanza. Munione munisalimie. Ishara ria umuthi matirithanite na munini wa President Daktari William Ruto mwena wa Duberi kaunti-ini ya Kiambu. Ihenya-ini ria kurangira uge wake na kuguciriria kura gitaru-ini gia gatagati ka bururi, Ruto na mbuto ya Kenya Kwanza ni mokirire ngwataniro ya ng'ethaniri yao makiuga wendo uria urageria gutambirio gitaru gia gatagati wina ucuke. Siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anahitaji watu wa kusimama na yeye na kumpigia kura. Nyinyi mulimpinga, nyinyi mulimuanzishia kesi, mulikuwa mnamtaka kumpeleka Hague. Saa hii mnajifanya ati nyinyi ni marafiki wa Uhuru Kenyatta. Tarehe 9 mwezi wa 8 hawa wananchi wa Kiambu wameamua kwa kauli moja kura zao zote watamwaga kwa debe la William Samoei Ruto. Atongoria ciama imwe rungu rwa Kenya Kwanza matine kinya mucemanio wa umuthi arani hamwe na mutongoria wa kiama kia Tujibebe wa Kenya William Kabogo, murunawe wa chama cha kazi Moses Kuria na wa TSP Mwangi Kĩũnjũrĩ aria kiumia giki makoretwo makiuga kwina muthutukanio wa ciama ngwatanĩro-inĩ ino. Ile kura itapigwa hapa itazidi ile ilipigwa 2017. Na hawa watu ya Kiambu wanasema hii ni kura yao kwa sababu wanataka kupiga kura ya kupunguza bei ya unga. Turenda twe Kenya Kwanza tugoithie bei ya mutu, tugoithie bei ya ijoria tuhuthagira o muthenya tondu thirikari ino kuma hindi ya ngeithi ijoria Kenya mahuthiraga ni bei na ithiete iguru muno na ni Kenya ingi marakoma matarite. William Ruto oya thirikari tuguthie nake ikinya gwe ikinya tuhakikisha ati hindi agaikarira gete mweri 9 wa kanana nayo Kiambu tutakuwa mbele pamoja na hasra. Ruto eranĩire kwacirithia wonjoria na urimi wa gĩcigo gĩkĩ hamwe na kũgitĩra ihoto cia wonjoria. Gerie hujetio na kaunti-inĩ ya Narok kuria kabini ciake muthenya wa umuthi cikwambĩrĩirie. Habari njema, tunaanza mwaka huu kupanga ajira ya hawa vijana na kupanga mambo ya kilimo, ndio tuondoe njaa na tuwapatie hawa vijana nafasi ya ajira. Mwananchi wa kawaida anaumia zaidi. Mwaka jana bei ya lita ya mafuta ya gari na pikipiki ilikuwa shilingi 109. Sasa imegonga 160 na wanaendelea kuongeza. Ukipandisha mafuta unapandisha bei ya kila kitu. Nataka tuwe na usimamizi bora wa kiuchumi, na ndio kwa sababu tunasema uchumi kwanza na yale mambo mengine baadaye. Ogwe ithie turamoria ithuothe tukorwo twe hamwe tore andũ a UDA kuma iguru nginya thĩ. Mbũtũ ĩno ĩthing'ĩrĩirie no ĩkayũkia ũhotani na ikereka rĩa mbere rĩa ũikia wa kura.
Kuhunduka kwa mbuto ya Kenya Kwanza thiini wa gicigo gia gatagati ga bururi kuhuthiritwo kurikiria mirimakiria oro hamwe na kugitira kura cia gicigo giki riri itigarite thi wa thiku 50 githurano kinene kihanike. Ribotera Inoro TV kuma kiharo-ini kia Ndumberi kaunti-ini ya Kiambu. Jitagwo Julius Kareithi wa Munene. Seneta wa Murang'a Irungu Kang'ata ni atongoretie mwaho wa ateti aria marugamite iturwa itiganite kaunti-ini ya Murang'a na tigiti wa UDA gucemania na kungania mawoni na matanya ma muingi. Hindi ya mucemanio uyu uria utafaneirio tauni-ini ya Kangari, muingi ni uheanite maundu maria ungienda ukahingirio ni ateti aya magigathurwo guku na atongoria aya makimenderia kioneki kiao. Atongoria aya meraneirie gutafania kampeni ciao mari hamwe niguo macokaniririe hinya wa icoka ciao na muoroto wa gutigirira ati kiama kia UDA kia hotana iturwa nyingi ta uria kwahotekeka Murang'a. Aremie gukuruguru aria maturaga iria kwika deiri kwiri matunyetwo mbeca cia ngirigoti nging'ang'ana wa iria makirekerio mbeca ciao na ria tomeheririe mathiri-ini macio ta ici mareagwo ciringi 45 o rita turamo promise matuthura iria ria Murang'a ritikagwa thi wa ciringi 45 o rita riu nie thirikari cia ndawa ngoria gavana ni naku na mbeca ni tunetwo kuma kure iguru na no turarogota iguru kuma tura-ini iria rehe thina ngamuria gavana niki ni naku kana ni atia woko kigumo tutire na maundu maingi ni kunyorokia kiama gitu ni kia UDA rangi ni uyu wa yellow mundu uria turugamite nake etagwo Ruto na nie ndiconokaga na tutiguaga thoni tukiaria cia Ruto tondu muthuri ucio riria twekire haha tukimwira twina thina wa andu a thoko atigire milioni 2 nie njirwo ni andu a Kangari kiria mari mari akiambamba ucio riria twathire muthiri akirwo andu mena thina gitiga 500 ithe ti mumadu. Andũ 398 nio mena mũrimũ wa COVID-19 ndari-inĩ cio mothe ithabu rĩrĩa rĩkinyĩte gĩkĩro kĩa gũtamba harĩ igana gĩcunjĩ kĩa 14.5. Oho andũ 70 nĩ makomete thibitarĩ ngũrani na ũmwe wao arĩ ICU. Ũgwati ũyũ nĩguo ũtũmĩte ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yũrie mũingĩ ũhũndũkĩre makinya ma tene ma kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Arĩa matamũkĩrĩte njanjo ya COVID-19 na makĩria ya gatatũ merĩtwo atĩ njĩra ya kũnyihia marũrũ ma mũrimũ ũyũ ni kwegitira na njira ino. Rere githurano kinene gitigitie thikũ 51 uteti wa giturwa kia gavana kaunti-ini ya Kirinyaga no uthiite na mbere kwambatiria urugari ahuraniri ya giturwa giki magithie na mbere na kwihurira ndebe matura-ini matiganite. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru urararirukia federa ya UDA atwikanitie matura-ini ma Mwea na Senator Charles Kibiru wa kiama kia Jubilee agitwara kampeni ciake mwena wa Gicuku. Mwandiki witu wa mohoro Boni Thuku ni aramurika uria kampeni ciatinda agitafania. Rĩrĩ mĩhang'o ya kũmatha kura ĩthiĩte na mbere na gũkuhĩrĩria karũrigi ga gĩthurano kĩnene, ũteti wa gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Kirinyaga ũthiĩte na mbere na kwambatĩria ũrugarĩ. Gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru na mũtirithia wake David Gĩthanda matuĩkanĩtie matũra-inĩ ma Ng'othi, Kandogu na Mũtithi makiuha mũingĩ kuria ugite ati wira uria akoretwo akiruta miaka-ini 5 na wiganite kumwararamĩria mĩeke ya gutetera giturwa giake. Warora thibitari ngioka ciarĩ 6 health center twakite health center na dispensary 20 guku kwanyu ni twikirite laboratory na twina mibango ya kurehe nginya thoko nginya guku nondo bururi ndwakagwo wothe na mwaka umwe ithe tiguo na mũkonyongerera mĩaka ĩngĩ 5. Kuhura njeki ikundi cia atumia kurunga ruhonge rwa urigitani hamwe na kunyorokia mataoni matiganite kaunti-inĩ ici nĩ mamwe ma maũndũ marĩa gavana Waiguru arũgamĩtie akimatha kura o akĩoyaga mweke kuhurira mũtongoria wa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza William Ruto ndebe. Tugire kumi yetu kumi ya Ruto na wega ũrehagwo na ya kerĩ
nĩ mũruti wĩra mũndũ ũrĩa aratuonia ena mũbango wa andũ ta ithuĩ kuma bottom nginya nĩ William Samoei Ruto. Seneta wa Kirinyaga Charles Kebiro na mutirithia wake Peter Daberi nao matuĩkanĩtie matũũra-inĩ ma PI Giconjo na Mbiri na kũrĩa meranĩire atĩ mangĩkaiyũkia ũtongoria wa kaunti ĩno honge itiganĩte ta ũrĩmi nĩ igakorwo igĩkĩrĩrwo na njĩra nene. Lakini tangu tupate devolution Kirinyaga imepata karibu 50 billion Kenya shillings. Mnazionaga huku 50 billion nemozionaga Leu besa icio nicio turenda na Ndambiri tondu ni turia besa ciokaga na uria ciagirire kurutithio wira mutupatie nafasi ili tuwafanyie kazi. Kebiro augite ati kuona ari seneta ni ateithĩtie kaunti ya Kirinyaga kuongerera kĩgĩna kĩa igai rĩayo kuma bilioni 4 nginya bilioni 6 mwaka, anyitĩrĩire atĩ ena ũhoti wa kũramata kĩgĩna gĩkĩ na njĩra ĩgũteithia mũikari wothe wa Kirinyaga. And I want to assure you ya kwamba ile serikali tutaunda ya county government tukiwa na Kebiro ni serikali ya mwananchi. Tunataka kuona mwananchi akiwa na pesa kwa mfuko yake. Maundu macio ni muturenda ithue tutekwaria muno tuke tumuthondekere mwatuhe kanya mweri 9 mweri wa 8 ni mugwitikira tucenjie ni mugwitikira. Muhuranĩri wa gĩturwa gĩkĩ na tigiti wa kĩama kĩa na Kenya mũrĩithi wa Kagai na mũnini wake Ndegwa Njirũ mahũrĩte mũgithi wa Cabi gũthiũrũrũka Mwea kũrĩa mahũrĩte kambe matũũra-inĩ ma PI Kĩũmbu na Gathoge na meranĩire atĩ mũthingi wa ũtongoria wao ũgakorwo ũrĩ wa kũrũa na ungumania na gũthinga mathenya ma wanangi wa ũtonga wa mũingĩ. Hapa lazima tujenge hospitali kubwa, tupanue hospitali ambazo ziko hapa, tuwe na hospitali ambayo iko na laboratory ambao inaweza razwa. Kagai tondu nie ndirenda kureta kindu gitagwo accountability turwe na ofisadi no theni goko gwito kaunti ya Kirinyaga. Kagai na Ndegwa maugite ati barabara na wonjoria ni undu uria magekirira na njira nene na kwagirithia ruhonge rwa ugima wa mwiri, undu uria mongereire ati ugakinyanira wega mathurwo na ngwataniro ya Azimio One Kenya Alliance itonye thingira-ini wa iregi. Mutikenderio guoya andu aitu, mutikenderio guoya ne mundu. Kura kire iteme uko yanyu, kura kire iteme uko yanyu. Anyitirira matha wa Karua uyu wake munye uyu deputy president mena Raila Amolo Odinga. Raila fire, mother fire. Kĩhĩtahĩtano kĩa ũgavana wa Kirinyaga kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 8 arĩa maranyotera makĩria kura 360,000. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na hau tukwamba tuikirie oro hanini tugathie kuraihu ni tugucokereria thutha wa ndagika itari nyingi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nivyo nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Uhoro wa guthikana wa mbere nyambe njuge mundu athikagwo ne andu ao. Mugikuyu athikagwo arorete kuria riu ariumagira akaroria maguru na kuria rithwagira nigetha mwiri wa mugikuria riu rikuhituka litikae kumugera nda.
Malindi City Breeze Phase 2 no hote gwaka muciĩ waku kana wake muciĩ waku utware Airbnb wi haha ni uguthie kuria bici utare na iratu no kilomita 1.6 hura namba ĩno wi haha nigetha wigwatire kanyamu kuria muciĩ wa Malindi waikara kuu ona miaka ni gutura mingaingi. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Rere marakungwira miaka 5 ya utungata mugaciru. Dhahabuland Limited ni marenda wigwatire gicunje kia mugunda mugemu kogema niguo Dhahabu Plains Matu Phase 2 ni marakwenderia 8 acre na thogora mubacirira fiu wa 380,000 hari orari ha deposit ya 50,000 na yo balance ukarekia na mieri 10. Ninge mena ofa ya 330,000 peke yake kuri ori oragura cash. Kwa uhoro makeria hura thimu namba 0707 177 177. Kwa maritwa makwa njitagwo Purity wa Ngari kuma Kigumo sub county Murang'a county ndi board member Kangari United Dairy na ndi murimi wa iria. Tutukwa tukenete muno ni ndu wa Irungu Kang'ata senator witu uria waturugamirire mwaka muthiru hindi twari na thina wa kuingirwa account ni thirikari ya Murang'a agitikira gututetera igoti-ini na mbia ciake o nginya tukihotana tukota guthi na mbere na wira witu na nikio ihwa ritu ni rimwe turahoa Irungu Kang'ata tuike gavana wa mwaka wa 2022. Huyu Kang'ata ni mtu ambaye anaelewa mambo na ni mtu ambaye hako na msimamo. Aya, imotora muthia out hii ciana cia ukamuria migunda kigayo mwariku. Aya, warauga atia? Niki? Urauga atia? Ukende muonie kuria migunda itigarire kundu kwina raithi. Kilomita 2 kuma haria Kangundoro ndi gukaha mugunda ini. Ni goko gugitagwa Dagmar Kuluni Green Gardens. Aya, niki? Dume hau na wena thitima. Ukaide muonie. Ya, igora. Mama, muze kendo gotari. Thukuru na ndikire haha. Na maneighbor maya. Kuragia tiriri. Ni macucangite bei nginya 380,000 na deposit oraigira ciringi 50,000. Kwa bici cia njuire. O bici citu ri. Ci haria Ruiru bypass. CNM center. First floor. Dagmar Land Investment. We promise, we deliver. Karibu Transafric College Thika. College ya kiriu iria ndongori hari guthomithia arutwo na magatuika njorua cia mathomo. Transafric College Thika tutongoragio ni wendi munene wa kwenda gukuria taranda na gukinyaneria ikiro itangigerekanio. Tukoragwo na kundu kwega muno gwa guthomera hari athomi aria marenda kugacira na aria marenda kugia na kindu kia mwanya. Tutamburaga weruteri wa arutwo undu uria utumaga merutaniria makiria. Kwiyandikithia hura 0722 518 307. Transafric College Thika, developing people, inspiring future. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa.
thutha wa kuinikiria Amani Gardens Phase 1 riu Golden Dreams Land and Properties Limited nitucokereirie na Phase 2 ploti cia 50 by 100 na ndaika 20 kuma Matu Town na mita 800 kuma Masinga kundu kwina mai thitima ona neighbors irigicirio ni Masinga Level 3 Hospital, Police Headquarters na Masinga Boys High School. Thogora ni ciringi 250 ukariha deposit ya ciringi 50 balance ukareke na meri 3 na wagura cash ni ciringi 230 oho no wigwatire ploti cia 50 by 100 thini wa Precious Gardens Malindi ndaika 25 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni Town. Thogora ni ciringi 120 na wagura cash ni ciringi 100 na marihi maya ni hamwe na title deed. Hura 0718004455 wabicinero Iru Town BD House gorofa ya 3. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Tukoretwo twina thina muingi muno wa mawira tondu guku twimbe unjithi na turi aingi muno, mundu ararikia cukuru ugathi kuria wira ukerwo gutire wira na riu nitukoretwo warikia cukuru akorwo ni campus teo warikia ugakorwo ukirwo miaka 5 na ni hindi wakoretwo warikia cukuru. Tukurutithania wira na ahuri a biashara othe nigetha twethere mbigu njithi citu aria othe marauma college mieke ya wira, tucoke tuhe ciana citu basari kuma primary nginya university level. Kiambu County kaba mwena wa Ngai. Orege gakwamukira eno ni mitambo ya Inoro TV gagucokeria ngatho tugithie na mbere ni ate Minister wa Githomo Professor George Magoha ni ereire muingi ate ni gugakorwo na irathi cia kuigana cia aruto aria othe maraingira junior secondary mwaka-ini uyu ungi mutaratara-ini mweru wa githomo wa CBC. Magoha augite ni marikitie ikereka ria mbere ria waki wa irathi na riu marikite ikereka-ini ria keri ria rigutigirira waki wa irathi 3500 ni warika gwikinya muthia-ini wa mwaka uyu. Wangari Maria wa muigana ena ripoti ino. Hari irathi 10,000 iria irabatarikana gukinyaniria mathomo ma kirathi gia 6 mutaratara-ini mweru wa githomo, irathi makiria ma 6,000 ni ireketie gwakwo na gugikinya muthia-ini wa mwaka uyu icio ingi 4,000 ni igukorwo irekete. Around September or late August we shall have delivered the 10,000 classrooms. Minister wa Githomo George Magoha uria waritie aricera-ini thukuru-ini cia airetu cia Buruburu na St George's County-ini ya Nairobi augite ni maratanya kugia na irathi 2,000 thukuru-ini cia muthingi county-ini 15 iria mathurimite na makona ni ikinyanirie ikiro na iri no hoti wa kuhuthika ta junior secondary. And we are in the process of ensuring that the capacity there, the extra capacity that's in these schools are tapped into the junior secondary school section, and to ensure that we top up the number of teachers in the high school that they are going to be joined with. Magoha augite no makoretwo makinyitanira na thukuru cia andu kiumbe na maratanya thukuru ici ni igukorwo na irathi 5,000 cia gukinyaniria woyani uyu. I have officers in Nyeri, officers in Bomet and Kisumu. Next week we are going to go to Western to continue to inspect, because our colleagues in the private sector have said that they will have more than 5,000 classrooms ready. Ministry ya Githomo yugite ni rathondeka mutaratara uria ukahuthika woyani-ini wa arutwo aya niguo arutwo othe makagia na mieke ya kuingira thukuru cia secondary, na ongereire ati ni marecurania kwahurania irathi imwe thukuru-ini imwe cia gukomwo na gucitua cia arutwo a kuinukaga niguo kuhe mweke woyani uyu. This is important because we want the day concept to be encouraged so that as many of these children as possible go to the schools nearest to them. We do not expect the cutthroat competition that comes with the standard 8. That has been delayed to grade 9, which will be 3 years from now. Makiria moguo Magoha augite arutani ni makoretwo makiheo mathomo megemaine na mutaratara mweru wa githomo, including the private school teachers. They are being trained. There are also teachers in our TTCs across the country who are being converted to CBC teachers. If you like, you can go and check. So there is actually no gap. When we start, the teachers for grade 7 and 8 will be ready.
arutwo matanyiheire milioni 1 guothe bũrũri-inĩ nĩo maratanywo gũtiriha mathomo ma kĩrathi gĩa 6 mwaka ũyũ nĩguo kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũkĩte makorwo makĩrugũria irathi cia junior secondary. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana. Athuri ao Kabi na Gĩkũyũ mũhaka-inĩ wa Kiambu na Kajiado mwena wa Ndeia nĩmekiranĩire kĩrore gĩa kũgacĩrithia thayũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ici thutha wa ngero cia mahinda kwa mahinda. Rũhonge rwa wathani rwĩranĩire atĩ nĩrũkũnyitanĩra na athuri aya gũkinyanĩria ũiguithanio ũyũ mekiranĩire. Athuri aya a ndũrĩrĩ cia Ũkabi na Gĩkũyũ hamwe na ũtongoria wa rũhonge rwa wathani nĩ mamũrĩte mũtĩ ũyũ ta handũ ha gũcemania gũtabanĩria magongona ma ndũrĩrĩ ici cierĩ na ũrĩ ta rũri rwa thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka arĩa marĩithagia mũhaka-inĩ wa Kiambu na Kajiado itũra-inĩ rĩa Gĩcerũ. Wazee katika hiyo misururu ya mikutano kutoka mwezi wa pili mpaka sasa tuko Juni wamekuwa wakifanya vikao moja baada ya nyingine, kwa hiyo miezi minne. Kwa hivyo mambo kama hayo yamezungumziwa na wamazemeana. Kwa hivyo leo tulikuwa ni kuja kusisitiza kwamba ile amani sasa iliyoko iendelee na idumishwe. Kama ndio tumeanza vizuri na tutaendelea mpaka wakati tumeona kila kitu imekuwa sawa. Hata tuliweza kusema tutakuwa tukifanya kila mwaka maombi hapa ili kuona ile amani tumeendeleza. Nĩ thutha wa ũiguithanio gũkinyanĩrio wa ũrĩa ndũrĩrĩ ici cigũikarania gũtarĩ na ngucanio cia mĩhaka, ũici wa mahiũ na ngahĩha cia mahinda kwa mahinda. Twaheo intelligence tukahota gũtengerania nayo ũrĩa gwĩkũhio nĩgetha tukahota gũcokia mahiũ marĩa maiyĩtwo na tugatigata community kũhithanĩra mwena wa witũ ng'ombe cingĩũrĩra mwena witũ tugatiga gũtuĩka nĩ community yothe andũ arĩa makoretwo makĩruta wĩra ũcio mwaganu wa kũiya mahiũ ma mĩena ĩyo ĩngĩ magadilwo nao na guoko kwa thirikari matakũrorwo tarĩ community yothe. Igongona-inĩ rĩrĩ rĩa mahoya ma hamwe gũgĩtĩkĩranio atĩ kũrĩ na mweke wa gũkũria matũra marĩa me mũhaka-inĩ ũyũ angĩkorwo arĩa othe mawĩtaga mũciĩ nĩ megwĩtĩkĩra gwathĩkĩra ũiguithanio ũyũ. Tungependa tu kuona serikali ikaribie ama vile huwa inatushika mkono ama inatufuatilia iweze kutupatia ile support ambayo inastahili kuona hiyo mambo inakwisha. Asante. Okorwo he ũndũ wonekana kwa hiyo ng'ombe nĩ Gĩkũyũ kana kwa hiyo ng'ombe nĩ mwena-inĩ wa Maathai tigai gũthi kwĩrĩhĩria ũhoro nĩ ũtwarwo twĩna DCC mwega mũno tũrehirwo sub county nĩ ũtwarwo karahagĩrĩire na etĩkĩre gũtũteithĩrĩria ũhoro ũcio ũkinyĩrwo no tũtigatuĩke ithuĩ tũrathi kwĩrĩhĩria. Ndacokera ndaiga ithuĩ wĩra witũ ti kũnyita witũ nĩ gũcaria thayũ na kũũthingata na thirikari ĩtũteithĩrĩrie. Rũhonge rwa wathani rwĩranĩire atĩ itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũgitĩri nĩ rĩa bata harĩ gũtigĩrĩra atĩ ũiguithanio ũyũ nĩ wakinyanĩra na rwĩranĩire atĩ rũgũtacũkia makinya mothe gũtigĩrĩra ngũĩ citinoneka itũra-inĩ rĩa Gĩcerũ kana cikĩre mũrĩmo ũcio ũngĩ wa Kajiado. Angĩkorwo community ciothe nĩ makena-rĩ na nĩ mauga maũndũ macio nĩ makũnyitĩrĩra ithuĩ ta security persons nĩ tũgũkorwo tũmanyitĩte guoko na arĩa kuhota kumateithĩrĩria nĩ tũkũmanyita guoko. Hiyo amani ambayo iko iendelee na mpango umefanywa na Peace Committee ama kamati za amani za kutoka pande ya Kajiado na kutoka pande ya Kiambu County, na hiyo ni mipango ambayo komiti wenyewe wamejipanga wakatekeleza kwa muda wa miezi minne. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma itũra-inĩ rĩa Gĩcerũ mũhaka-inĩ wa kaunti ya Kajiado na kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Kĩgirĩko kĩa maĩ itũra-inĩ rĩa Kenya Itekeni kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kĩrorete kũriganĩra thutha wa thirikari kwenja ndobori. Tabarĩra ĩno ĩthukĩirwo ciringi milioni 15 nĩ rũhonge rwa ũtambia wa maĩ rwa Tana na ĩrĩgĩrĩirwo kũguna andũ 7,000. Julius Kareithi wa Mũnene nĩ aratarĩria.
Rugano rwa wagi wa mai turini ria kinya iti mwena wa Kieni kaunti-ini ya Nyeri tirugeni maitho-ini na matu-ini ma aingi kuria aikari matuire matarire menyamariko ya kwaga mai kwa ihinda iraya indi riu thirikari ni itacoketie makinya ma kugeria kunina thina uyu. For sure ni uhoro wa ma ati before how 1984 ni gwakoragwo na mai na uria gwathire ni andu maingihire mai maria manini maumaga kuria githaka magikorwo ni maratahio ni andu na kuria murugongo Endarasha na Kirangi na nginya ona gukinya iti gugikorwo ni kwagi andu aingi tuguteithika tondu tukona mai ma kunyua ona nginya ma kurima na ndo tugucokia ngatho ni undu wa munene witu mwega ugitoka nini kega koguo no tugie na ngatho nene mai magitukinyira. Mubango-ini wa kuhuthira mbeca itanyihire ciringi milioni 100 kunyagia mai maturi-ini matiganite gicigo-ini kia ubunge gia Kieni niona kinya iti kunyotokera kuona aikari a itura riri ni menjeirwo ndobori tabarire ria ikinyanirwo ni kambuni ya utambia wa mai ya Tana ira irahuthira ciringi milioni 15. Turaka nigothe tuhote gucambasha guku guothe na kwa munda wa mweri umwe ni tugukorwo turikitie project ino ne kanjiria kuhe andu aikaria guku mai. Mukiro ri ongi naguo ni turakite bohure ya Kanyereri ire nawe gukorwo nayo igikorwo ikirikirira contract na sign ta maratathi cigukorwo igitwarana hamwe neno na koguo uhoro wa mai ni tukigeretie kurora tunyitanire na thirikari ciothe nigetha tuone andu aitu uhoro wa kiriro giki kiriragwo gikinya iti ni gia kinya muthia. Bohure no ina mai maingi muno ira ina 34 it's 54 cubic meters kogo tugaikena muthenya wo muthi tukite kuigirira ihiga ati within mweri umwe andu aya a Kenya iti ni magukorwo makinywa mai matheru mai mega maria maturite meterire kahinda karaihu muno. Kigiriko kia wagi wa mai itura-ini riri gikoretwo gikianikwo mahinda kwa mahinda nindi-ini cia ukinyaniria ni muikari umwe uikaine ta Isaac Gigi riu ni umwe wa aria marauga kiroto giake kirorete gukinyanira. Ni ngoragwo ndina passion ya andu aya a itura riri manywe mai tondu no ria mwagi ukona inyu no muona distance ya kuma haria mwaringa rwi rwa Muyogo ruria na rutare na mai na gukinya haha no kilomita irathi hakuhi 3-5 andu acio magagikorwo nao ni ndamenya mena gikeno na Ngai agiteithio uria tuthiite wira ucio uguo twerwo ni ukurika na mweri umwe. Ni tuthinikaga ni mahiu gwata miri itu no riu ni tukumwambararia na kuri Ngai muthie na mbere na gututungata na ithue tuthie na mbere na gwita Ngai. No wage nginya kuruga irio wina mutu no nduri na mai uguo tungiona mai ri no tukene muno. Wona wira uyu warika ta mweri umwe ukite andu matanyihire 7,000 ni makuunekana mai matabarire no. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Julius Karithi wa Munene. Gwatinda ngemi na andu hio cukuru-ini wa secondary wa Makomboki gicigo-ini kia ubunge gia Kigumo riria aciari arutwo na arutani mekwiyumiritie kwamukira mbathi njeru iria iguritwo na kigina kia NGCDF na ta uria Victor Kinuthia aratariria mbathi iyo to cukuru ucio iriteithagia indi ni nginya muingi wa matura maria marigiceirie. Tauni-ini ya Kaharate ni kuona mba nene ya aciari arutwo na arutani megutungite mbathi ino mundu akienda kumiona ari wa mbere. Mbere twaritwo cukuru yambire guthiururukio tauni itiganite guku thina wonjoria ukiamba gutharara kwa ihinda muingi ukiumira kumirorera. Wona yakinya cukuru mbathi iyo yamukirirwo na ngemi ndohio na nyimbo aria megutigitwo kuo makiumira kumitunga barabara. Kuringana na mubunge wa Kigumo Ruth Mwaniki mbathi ino iguritwo na kigina kia ukuria wa matura kia NGCDF. The authority awiru irakinya irarange about 7.8 million to 8 million tondu nginya gukorwo na insurance na maundu mangi ta mau koguo iratemera 8 million na ciothe mbeca icio ni tuhete thukuru ino ni fully funded by the Kigumo NGCDF. Nake murutani munene ni atariirio ria hau kabere marathinikaga riria marenda gutwara arutwo thabari cia mathomo. Eranĩire ati no iritungataga itura maundu-ini matiganite. Kwa hivyo sasa basi itatusaidia sana
kwa upande wa games, na pia itainua masomo kwa sababu now we'll be able to expose them to other tours. Asante. Nayoka not only for makomboki andu aitwa kanderendu arutwo aria meka nderendu arutwo aria meka iretu tondu kairetu twina thukuru ikaga wega muno ciana citu cia thukuru wa maire ni turi huthagira bathi ino guteithia community ri yothe mbere turakoragwo ona ni tuthumburite bathi ri muno na hindi ya twagia na ibatari tugakora atiriri twathie ri bathi ri yuma ya cukuru fulani ri ni yoirwo ni mundu ungi kana ni andu angi. Ino ni bathi ya kana hari bathi 6 iria mubunge uyu eraniire kuri thukuru iria ciekaga wega mathomo-ini. Ngiribotera Inoro TV kuma Makomboki Kigumo kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Ale mufango witagwo guaranteed minimum return kune kuga murimi akirima akamenya biye akaheo hari urimi wake cinyihite muno turaiga mwena-ini wa iria murimi arima wake abu akamenya ona bia cinginyiha citikanyiha cigwe the wa ciringi 60 hari lita. Mwena-ini wa kahua tukamenya murimi ni akuheo ciringi 120 hario kilo ya kahua iria agetha. Kiambu County kaba mwena hitinde heagwo keri ukigwa mugikuuga hitinde heagwo keri ri arugo horo cio mutigane na rugo ngurwe ndikaraga mwaki-ini ta ng'ombe kana mburi ni heana ihenya muno tondu neko ĩ noru na nja. And I'm walking in Memphis, I'm walking with my fiction, feet off the beat. Every day, we empower our members to work, to inspire, to lead. Equity. Karibu member. Guku ni kundu kwina weru muthaka na mururu kurigania na Tatu City mwena wa Ruiru na nikuo Kiambu Marina Gardens, project ya mwanya muno kuma Safaricom Investment Cooperative area iri odagika 30 tu kuma Nairobi CBD. Kugura mugunda thiini wa Marina Gardens ni kugura kundu gwa kirathi utangiringithania na kungi. Marakwenderia na thogora wa 3.2 million na mirihire ni mihuthu na oho ni marakunyitithania na financial. Hura thimu 0729 121212. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice in East Africa. Edanagai inyue ene o tauria Jehova amwendete. Ndukanae kumakane kuona tohetekirwo ni andu muno. Ngai angiuga Bautan, we niyo ngikorwo tongoretie. Unabii wa Jesu ni wa gutoria gikuo na gutoria mathina na gutoria ruo. Thabatũ nĩ ya tariki 19 wetandatu mwaka uyu ni tunyitanire na kibindi kia rurumuka twamukira irathimo hamwe. Jehova Ngai wa Isiraeli ri ni guturathima aturathimaga na kio kirathimo giake ri ni gutongia gitongagia. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati atuhe kiugo kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atuhe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inoro TV.
Deakin College. Ino noyo college yemwe tu Kenya ngima ikoragwe specialized na kothi cia beauty and fashion hamwe na hospitality. Undu uria utumite mehoko muno ni aciari kothi-ini cia hoteli hamwe na uthaka. Nake murutwo thomeire Deakin College ni ari ngurani na kuogwetherwo attachment ni guarantee tondu niguo thukuru na aciari marikanagira. Macerere campus iria iri hakuhi nawe ta Kiambu, Juja, Naikuru, Githurai 45, Mwiki Town, Deakin Plaza na campus ya Ojeruka wa Gware 46 iguru ria fegi ya Cooperative. Mahurire thimu namba 0720-160-640. Deakin College, training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Pepsodent ni toyate mwana mwe harieri ni akoragwo na magego mejeku. Gwekinya na Pepsodent ni kurutaga bacteria na gukanina tumarima tunini magego matanejeka. Pepsodent, every smile matters. Egotire mugwe wa mbara wana hito kuone bypass nyingi kodo kou gugakura gukagia goro riu nituri kanire ino ya Juja ndigukuhituka riu top kia tukureheire mugunda mweru shwa uria tureta Juja phase 28 kundu guku ni kuirige wega barabara cia thiini tugatema wega na kwina mai na thitima thogora guku gwa top kia tugaga atiri ni gutinangia tondu tutinagetie nginya 645,000 only. Wali hagiri igana rimwe ugetikirio wake hau. Tucerere Roiro Greek Towers first floor kana tuhurire thimu namba 0708 000 999. Top Care ni mucio waku mwehokeku wa uigithia. Nitwahotire kurikia thoko ithano nituhotete gukorwo tugikinyira arimi kumahe mbegu na kumahe fertilizer irio ni ciongererekete maita tamana nituhotete kuongerera mai thiini wa Kiambu kwina population ta 18,000 people mena mai turikitie thibitari inya gioka miaka iri mithiru twakorire barabara nyingi muno iremereire kiona nitwagirire gukorwo twina machini citu cia gututhondekera barabara na nikio ndiramwira turoiga ati ni Nyoro tano fresh. Karibu sana ukaguonie taine sitting area igana kiharo taruhane thonde area ya kwiri mwena uyu naguo uigite uhurukage ino nayo ni master bedroom na ni ensuite wona wandro kuria cigana kuria uribangaga nguo ciaku no kaiga theko ya mbeca ino nayo niyo kitchen guko ni Zuri Court nyumba cia 3 bedroom master ensuite kilomita 3 kuma Thika Super Highway. Craven Estate ni marakohe offer ya 3.75 million wagura cash kana 3.99 million ukariha deposit ya 2 million balance ukarikia na mieri 8 tuhurire thimu 0710 520 520 kana 0704 300 300. Craven Estate, crave for quality. Kazi ni kazi yelele mama Kiambu no tuhote kunyitana ithuothe tuthina mbere. Muriega aikari a Kiambu haritwa ni Wainaina wa Jangu ndugamite giti kia gavana Kiambu County ta independent candidate ruri rwakwa ni helmet pinda riri reke tweherie usiasa na ungumania Kiambu twikire utongoria na uruti wa wira hapa kazi tu rathimoi Madeginya igoro na Wainaina wa Jangu. Wemwega, Jetogo Paul Weganjo. Brico Homes is now in Nyeri County number 19. Goko ni Nyeri Chaka kwa J. Uratoe na project ikirorerwa iretwa Greenfield Gardens ya muigana wa 50 by 100 na no makinyama ni kuma Nyeri na Rumoro Road. Kuri na thitima na mae ona cio varavara ni all weather. Thogora ni 335 na deposit ni 100 balance uri na mieri 6. Twina mega investors day mweri 25th of June niguo wigwatere broti yaku. Ohoro makeria tuhurire thimu namba 0721-077-077 kana utushere Jewel Complex Roysambu second floor. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment.
Oregine twacokereria riu tuthie imwe kwa imwe ngina kuria iharo-ini citu riria turaragwo wega ni mundu gitwo John Katawanjohi. Tukiambiriria ni ati timu ya Gonya ya Strathmore Leos ni iyukitie uhotani wa quarter finals bitika-ini cia Driftwood Sevens thutha wa kwandikithia uhotani thabari igiri mwena wa Mombatha. Timu ya Leos yambiriirie hambatano wega na gufunga timu ya Mombatha pointi 90 hatari macokio no igwateirio hotani thutha wa gufunga timu ya Homeboys pointi 17 kwa 15 ikereka-ini riao ria keri no Gazelles niyo irondirwo na uhotani wa pointi nyingi. Minister wa mathako Amina Mohamed ni abangite weru kamiti iria ikurugamirira maundu ma mubira wa maguru bururi-ini gwa kahinda ka mieri iri yukite. Retired General Moses Oyugi niwe ugutongoria kamiti ino akiyukia wira uria urarutagwo ni retired Jude Tice Aaron Ringera. Kamiti ino iri na memba 11 na iri 11 na iriteithanagiria wira wayo munene ni kugathika gatiba ire gateithia kiama kia FKF gwika ithurano cia guthura president mweru. Mathako mage bururi wa gucindana wathi wa mishinga ni mambiriirie umuthi mwena wa Shaba Range county-ini ya Samburu. Athaki kuma mabururi 15 nio manyitire itemi ari kuma Kenya, Egypt, Italy, China, Senegal na Zambia. Mawatho na mitaratara ya muthako uyu maromagirira gatiba ya kiama kia IPSC. Muthako uyu ukanyitwo maita 5 niguo kuhe mweke athaki a mishinga yothe kunyita itemi. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma umuthi ma Inoro thaa 3 kagucokeria ngatho muno ni undu wa kunyitanira hamwe na ithwe na gucagura ceceni ya Inoro TV. Eno are weekend ngukwendithiria wagirirwo ni mahinda oro riu matuko matanathia na Ngai akorwo ari hamwe nawe mutaurito na njira ya cieko etagwo Wangari wa Macharia. Ni ngetwa Jambi wa Njau ngakwendithiria ugie na utuko mwega na ugie na weekend njega. Inoro FM tunyitanire na General Conference of Akurino Churches Assembly ni turakunyitwo geni kiungano-ini kinene kia Akurino kia mahoya kia oro mwaka. Muthenya uyu ni magakorwo magikungwira miaka 100 kuma riria kanitha wa Akurino wambiriirio guku bururi-ini. Ni Jumapili tariki 19 June 2022 thiini wa Kasarani Stadium Indoors Arena kwambiriria thaa 2 cia rucini. Muthenya uyu ndungata ya Ngai Muturu wa Muiru ni akamemerekia tabarira ya kimuri kuma Kasarani Stadium Indoors Arena na thutha ucio amemerekia angi aingi a Inoro FM onao ni magekinyia gioke tunyitanira na tukenanire na Akurino magikungwira miaka 100 ya kuhunjia kiugo kia Ngai guku bururi-ini. Ni Jumapili tariki 19 June 2022 thiini wa Kasarani Stadium Indoors Arena kwambiriria thaa 2 cia rucini. Nimukumenyithio gikuo kia miri wa Buisialo kionekanire muthenya wa kiumia mweri 12 mweri wa 6 mutumia